Tugunyite ugeni we mwiroreri we ukurumanagira na kimuri na runitwa igira ikereka ringi iria tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi ni muthenya wa kana riria tukoragwo tugukinyira county-ini ciothe 47 na makiria riria turaria uhoro wa county 47 tukoragwo tukiaria uhoro wa bururi mugima. Koguo muthenya wa umuthi tukurora thirikari cia matura na mwaka uyu uri wa mwaka wa mwisho wa kigina wa thirikari no tukurora maumirira na maundu maria makoretwo magithie na mbere ma thirikari no na hihi matanya maria we urita mukenya ukoretwo namo na oho uririkane tukiri na andiki itwa mohoro kuma kona na kona itiganite ari tuko tukiaraniria nao nigetha matkorwo tukigwa uge waku ni njitagwo Ikuwa wa Boshi na nguririkani oho no ukorwo ukiarania na ithu kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho wathi kuria kwa YouTube tukiri kuo mathaa 24 umuthi tukorwo tukirunga ciigie uteti thini nanja wa kirima nigetha tukorwo tukirora hihi mwaka uyu ni tugutiriha maundu maria mothe twetereire kana maundu maria twerirwo hindi ya mwaka wa 2022 maya mothe ni tugukorwo tukimanyita thutha wa ndagika citari kuraya kuria tugukorwo tugicemania na ageni na nimarikitie gwikinyia thini wa studio twina MCA athure kuma kuku Nairobi, twina MCA muthure kuma kuria county-ini ya Nyandarua na turina wakiri uria ugukorwo agituteithia gutaukwo makiria ni mawatho na riria turakirora maundu uria magiikarite indi mbere ndaya areke nyambe ngumenyithie mamwe ma maria tukiri namo thini wa Inoro TV na twarikia haha no tugukorwo tukingirira ndereti itu. Na tukiambiriria ni ati riri thirikari iranire kuhuthia thogora wa mathomo ma university. Munini wa chancellor wa University wa Meru Normas Odhiambo aroria ruhonge rwa githomo kwenjera makiria na kunyihia marehi ma university cia muingi amwe mari iguru o ta maria ma university cia andu kiumbe. Arauga ona arutwo a university cia muingi amarugamagirwo marehi maya ni thirikari ici ni ngombo magacoka kuriha na njoherera iria cigugikorwo makariha mona mawira undu uria uratuma aingi mende kuingira university cia andu kiumbe niguo gwithema mathire ma hau thutha-ini. Universities are public universities and over 30 are private universities. Now, under the student-centered funding model, the private university lowered their fees and the public university's fees has always been higher. So with this new scenario, I see a situation where when the students now see all these things, quite a number of students will transfer from public universities to private universities, and this will collapse the university because money follows students in the Kenyan universities. So if more students move to private universities, then the public universities will collapse. Matugitigana icio cia githomo ni ati governor wa Kakamega Fernandes Barasa ni okirire minister wa thothaiti na wonjoria Wycliffe Oparanya akimukuruhania na kuingirira na uteti uria wingihite na urarehe ngayukano kuri muingi wa Kakamega. Akiaria hari mwena wa Sinyalu hindi ya kuruguria ceceni ya mathomo ma nathari, Barasa augite ni ndeto ya kurigithia amuhando ha kurehe atongoria hamwe. Oparanya aroneka akihura uteti wa ngayukano. Governor uyu arenda minister Oparanya anyitanire na minister aria agi hari kurehe ukuria na urumwe icigo-ini itiganite handu ha uteti. Hapa Kakamega saizi watu ni werevu sana. Wajinga waliisha kitambo. Saizi instead of uniting watu wa Kakamega kama kiongozi, hapana, watu ugawanisha Kakamega. Before uanze kutembea hapa Bogabai sala cha deputy president, the first priority ni kuunganisha na Kakamega. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe kazi yako ni kuchukua watu wawili, unachukua watu wa Kakamega unapeleka Trans Nzoia, wanafukuza kule na mawe. Instead of going to Trans Nzoia kuongea na viongozi wa Trans Nzoia, unachukua wabunge wawili wa Kakamega wanaenda kuongea Trans Nzoia kule. Instead of kuwa na hiyo mkutano Kakamega. Mimi I am very focused kusaidia watu wa Kakamega na niko tayari kufanya na viongozi ambao ni viongozi wa ukweli. Hapana watu wa vitina usiku na mchana wanajifanya ati wako na wewe.
na thini wa dereti to ya muthenya wa muthe tuko tukingirira hau ha rugano ruru rwa banaza kana barasa rwa gukirora uria thirikari irakiruta wira na hihi kana ni uteti no itugukingira hau thutha wa maria tukire namo na tukithina na mbere ni ati ona gutuika bururi wa Kenya ni uthiete na mbere na kumatia ndugu yayo na bururi wa China makiria maundu-ini megie kuhurithania biashara. Kenya ni yugite ndireroreria maundu uguri-ini wa indo thondeke tu indi ona kana riu ni ciguthondeka indo ingi ona cingirũgamia cia gwitirihania macini guku bururi-ini niguo kuhe mweke ona iganda cia guku bururi-ini na gukuria ministry ya hinya wa kuhuthika niyo yugite o kuria oho inyitite ugeni aigithia kuma bururi-ini wa China. Wangari Maria wa Muigana niwe uri na riboti ino makiria. Akiaria hindi ya kihinguro kia monanio ma onjoria kuma China aguku bururi-ini nikio CTW, afitha ministry-ini ya hinya wa kuhuthika engineer Thomas Karungu ni agathiriirie ndugu ya onjoria gatagati ga Kenya na China. Kenya offers more than a market for your products. It offers an opportunity to establish long-term industrial partnerships and to invite you to invest locally, work with Kenyan enterprises, develop after-sales and maintenance capacity, and adapt your technologies to the needs of African markets. No na kuri uguo Karungu ni ahinyiriirie onjoria aria maragira indo China kwagaga o kugura indo iria ndeku no indi makaguraga ona material cia guka gwithondekera indo guku ona icunguruma cia guka kugathikaniria macini guku bururi-ini kuona gwika uguo ni kuo gugukuria iganda cia guku bururi-ini. However, our cooperation must extend beyond the importation of finished equipment. Kenya seeks partnerships that support local assembly, component manufacturing, technology transfer, research, technical training, and the development of local supply chains. Monanio maya maria marahanika nyumba-ini ya micemanio ya KICC ni maikereka ria 11 na mohithanitio na ikereka ria gatatu ria monanio megie indo cia thitima kuria Kenya ithiete na mbere na kwiranira kwirutaniria kwayo gutigirira bururi wina thitima ya kuigana itarathingitha na itarahukia utonga wa kimerera. The government of Kenya is aggressively expanding the digital superhighway because we view digital connectivity not as a luxury but as an essential public utility that must reach every part of our country. Kenya's push is towards having 100% access of electricity by all its citizens by year 2030, and also in doing that also by deploying renewable resources. Monanio maya ni mathiku ithatu na maguciriirie onjoria kihiri makiria kuma bururi wa China aria maigithitie guku bururi-ini matanyari guthiminda ngwataniro ya onjoria gatagati ga Kenya na China. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Ngatho Wangari Maria wa Muigana na rumwiroreri ngunyite ugeni o ringi ariri riu ndirakiona cirikitie kwihanda thaa 5:15 na riria tuko tukingirira ndereti itu ya muthenya wa umuthi iria ikigimainie no teti ja na thiini wa kirima na okurora motungata maria makoretwo magithi na mbere na hihi ihinda riria tutigiti mwaka uyu wa kigina wa muthia wa thirikari wa 2026 na 2027 hihi ni tugukorwo tukinyaniirie maundu maria marabatarania kana maria we uri tawanjiku wa kurirwo kirirwo no ri na mwihoko wa gucemania namo thiini wa studio citu tukire na ageni aria marikitie gutucerera na makinyite ndirakiona makiricemba nigetha tukorwo tukirora maundu uria magirire na kurigania na ni hakuhe ndi na mheshimiwa Joseph Ndungu kuma wadi ya Kiama Ikogo guku ni mucie wa Nairobi agunyite ogeni thiini wa studio cia Inoro twagithia hau tukire na wakiri wa Cuka Kihenjo agunyite ogeni thiini wa studio cia Inoro na kuria kuma county-ini ya Nyandarua ni ugwitwira maundu uria maikarite tukire na mheshimiwa Isaac Bai na Isaac tukwambiriria nawe tukiamba kurora cia uteti hihi uria uikarite Nyandarua kwerwo atia na nindiragitigirire mukire na maundu maingi hihi makirio kukana ni kuri no garuruku ndakigwite andu makiuga tutaru ni tukugirwo mugithi ni ukugirwo hihi maundu maya mekuo na kana hihi uthii wa nambere ni uroneka county-ini iyo. Thank you. Mr. Ikua juge nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro TV tugo moigwa njitagwo Isaac Bai Kamau DMCA wa kundu gitagwo Githioro Ward kundu gitagwo Kibeferi na Nyandarua County na tikuraihu na Olkarau
na njuge ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ siasa-inĩ cia Olkarau na maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo mothe nĩ ithuĩ tũrarĩ kũndũ kũu na indo iria ciothe nyingĩ irakerehetwo kũrĩ cikĩrĩ kũu kũrĩ tũrakĩigua rĩngĩ ta cianjĩtie kũgĩrwo tũtarĩ tũrarĩ confirm niĩ mwenyewe kana ngĩre na mũgithi wĩ kuo ingawa rĩu nĩtonyihĩtie mĩthiĩre tondũ rĩu customer nĩ manyihĩte rita rĩa mũico rĩrĩa ndĩraigua rarĩthiĩte rarĩ na andũ 10 na tũtingĩkiuga ndũgathiĩ na mbere na gũikara hihi ũgĩũkaga andũ mũndũ kwenda hihi gũgĩũka Nyandarua akĩroragĩra Nyandarua ũrĩa kĩhana na ũthaka wa Nyandarua hihi no agĩũke oro naguo no kĩrĩa wĩkĩte thutha wa gĩthurano nĩranyihirie athii mũno ũhoro wa boat nĩ atĩ boat ciĩkuo no ngwĩre boat iria ciarehetwo ciarĩ tuo cia kũgeria kũhinga andũ maitho nĩ tondũ wa mbere boat icio nĩ cina ihenya mũno tondũ ngwĩciria nĩ iria tũboti tũtũ tũhana tarĩ tũrĩa tũteng'eranagia na itoi kũrĩa mwena wa Mombatha tondũ ti ta demu ĩno ti demu atĩ nene ĩrabatara speed boat ũngĩrora boat ĩyo gũtirĩ boat ta ĩyo ũngĩona iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ kaboti gangĩcomoka ũguo na within ndagĩka nini gũkorwo kahutĩtie kĩro ũrĩa ũngĩ wa demu. Demu ĩyo boat ĩyo nĩ ya gũtega thamaki kana yareherwo ĩrĩ ta sport activity? Rĩu yarehetwo ĩta sport activity tondũ ndũngiuga nĩ ya gũtega thamaki tondũ thamaki nĩ hĩndĩ iraitirwo koguo thamaki ĩyo tayari ona itinenehete tondũ hĩndĩ maraitire matumbĩ ma thamaki demu-inĩ ĩyo kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa siasa koguo yarĩ ya kuonania nĩ twamũrehera nginya boat ihinda rĩngĩ gĩkinya no mũcihũthĩre no mũno either boat icio nĩ ihũthĩrirwo na andũ kũgeria gwĩteng'erania gwĩcindana kũu kana hihi kĩhũthĩrwo ta andũ kĩhũragĩrwo mbica ho makĩenda gũkĩhũrwo tũbica rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na igongona. Nĩ thengio mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra harĩ maũndũ marĩa ũrakorirwo ũgĩthoma na gĩthurano kĩu na hihi tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa maũndũ megũikara. Wakiri ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro na no wega tũtaumĩte hau Karau nĩ ndĩronire ira mawakiri maingĩ makiuga nĩ megũkorwo makĩgomera magoti na makĩria acirithania arĩa morotetwo na aruti a wĩra igoti arĩa morotetwo marĩ na maũndũ ma ungumania kwaga mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra watho igoti-inĩ kũrĩa Nyandarua nĩkuo tũronire makiria maundu megimainie na gunism naki hihi muri ta mawakiri murathomire githomo kiriku kuria Olkarau? Thengio muno ikwa wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Inooro TV na muno ngeithie andu a kuria nyumite kundu gwitagwo Naici Rare mwena wa Njoro. Kuringana na githurano kiria kirari kuo Olkarau ni thomire maundu maingi wa mbere ni turakenereire muno kuona andu a kuu makiyumiria na magi practice undu uria twitaga political rights uria ugaga o mundu ena haki ĩyo ya guthi na guikia kura yake na ni mareyumiririe na njira nene muno koguo tugakenerera undu ucio tondu tutiwonaga tu o constitution itu ni turawonire in reality. Yes. Thengio muno wakiri ni njũĩ matiaragia muno ni augo mathiĩte. Mheshimiwa Ndung'u ngũnyite ũgeni rĩngĩ anga mwako tũticemanĩtie rĩngĩ na nĩ wega nĩ gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa studio ici cia Inooro no wega tũtanamba kuma Nyandarua tombe tũrore hihi maũndũ megimainie na motungata na makĩria thĩinĩ wa kaunti citũ urerutire kĩ na gĩthurano kĩu kĩnini kĩa Nyandarua? Gwĩcio tũrĩa wakire uga ikua mbere nene Kenya ngeithia andu a kĩama iko na mwiroreri wothe wa Inooro TV na makĩria ngeithie andu a Olkarau tondũ andu maratũkenirie muno na maratũcokeria gĩtĩo gitũ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na njuge rĩrĩa rutire maũndũ maigana ona ndio tugo wakire uga ati andu la tetito ona ndĩ ũmwe nĩtwagĩrĩirwo kũmenya ati mahinda nĩ makinyu ati andu nĩ marĩkĩtie kũmenya rights yao na nĩ makinyĩte makamenya ati ona mangĩgũrwo naki kana naki kĩhoto nĩ ati magĩrĩirwo gũikĩria mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũikia kũheo kura matagũtuĩka induced kana influence nĩ kĩndũ gĩothe maraheo ona kana maũndũ marĩa mothe marona. Karau nĩ atũrutire gĩthomo kĩnene mũno na nĩ ndĩrarĩ Karau toguo mheshimiwa auga na nĩ tũronire maũndũ matarĩ moneka kũndũ kũu tondũ maũndũ marĩa maraheanĩtwo kũu na nĩkĩo kuona ndũrĩrĩ iria ingĩ irauga gũtirĩ matira understand kĩrĩa kĩngĩtũma andũ maheo indo ta icio na macoke mage kũhikĩria kura mũndũ ũrĩa hihi ũratũmaga maheo indo tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ woneka rĩngĩ
na ni undu wa undu ucio ni turacokeria andu Akarau ngatho muno ni tondu ni marekire undu wa gitio muno na ni maronirie bururi mugima ati muteti ona ikorwo na mbia cigana atia angikorwo ndaina cera iria ciagiriire na angikorwo ndaroka na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndangĩheo kura na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio andũ Akarau nĩ tũramũrutĩra ngũbia o rĩngĩ na rĩngĩ na tũkauga Ngai amũrathime mũno nĩ wĩra ũcio mwega. Nĩ thengio mũno ndikwenda tũrikĩre na Akarau mũno no korwo nĩguo ũragĩtũhe mwerekera wa njĩra itũ no nyende tũcoke kwĩ mbaĩ hanini ambia twĩre nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa ciringi na mbeca gũkorwo ikĩhũthĩka cirarĩ cia motungata kana nĩ kũhaka mũingĩ na oho tũkĩrora ũhoro ũcio motungata nĩ makoretwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte hau kabere no ringithanie mwaka wa 1994-1995 ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ wecokerire na wewe wa Kĩbĩbĩri ũrĩa ũronekire Karau nĩkĩ mũrageria gũthomithia aikari arĩa angĩ a Kenya? Njuge kĩndũ kĩa mbere tondũ niĩ ndĩrakorirwo siasa-inĩ cia Karau kuma ro kĩambĩrĩria nginya harĩa irathirĩire niĩ ndĩrakoretwo ndĩ one of arĩa mararũgamĩrĩire Karau ward, that is within Karau ward tondũ kũrĩa kwĩna ward ithano na aciari aitũ arĩa my father na my grandmother na arĩa twĩna o mũthenya nĩo mathuranĩte 1995 na rũgano rwa wa hĩndĩ ĩrĩa ngorwo twĩkire Moi nĩ aonjithio biribiri Karau yanyitanĩte na Kĩbĩbĩri gwitũ Kĩbĩbĩri Raja Kĩbĩbĩri Karau na some part of Njororok na ũndũ ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩrivivwo na njĩra nene tondũ nĩ maririkanaga kana irema iria mekerirwo nĩ thirikari ĩyo itingĩciokire igĩitwo na thitima Moi ekaga campaign we mwenyewe hĩndĩ ĩyo na defender na Land Cruiser ciatũraga kũu ageragia gũkwamũrwo magĩkwa mabara-inĩ ũtungata nĩ wonekire na njĩra nyingĩ mũno na immediately after gĩthurano itingĩcio nĩ gũthiĩ ciathire niĩ no ngwĩre tondũ ndĩraikarire Karau maendeleo marĩa marekirwo Karau within time ĩno Kĩaraho akua mararĩ maingĩ gũkĩra marĩa Kĩaraho arekĩte mĩaka 15 harĩ ũtungata-inĩ tondũ itingĩiraitagwo mũthenya thitima irekagĩrwo mũthenya in fact ta handũ hetagwo Huruma police station barabara ya kuma handũ hetagwo Tranquil gũthiĩ Huruma gĩthurano gĩgĩkwo rami yarĩkire gwĩkĩrwo ũtukũ koguo nĩ kuga ona andũ magĩthiĩ gũikia kura rĩ iratũ ciao ciathia ikĩnyitaga rami tondũ nami yekagĩrwo na ũtukũ no gĩtua-inĩ kĩu nĩkĩo Mr. Muchina ũrĩa ikagĩria kura stream 1 timu ĩrĩa ikagĩria kura stream 1 arĩ na kura 44 ũngĩ na kura 260 kĩndũ koguo renda kuonania atĩrĩrĩ andũ tha ici ũguo na bũrũri witũ nĩ ũmenyete atĩrĩrĩ ithuĩ rĩrĩa niĩ ndĩ mũtongoria mũthure rĩrĩa ndĩrarutĩra andũ akwa wĩra mathurire ngeke ũguo na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore no ũrute wĩra ũcokerege gũikarania na andũ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire makũingate tondũ ona makĩroraga wĩra nĩ marenda gũikara nĩ marenda kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gũkũrania hamwe nĩkĩo ũraiguire gwĩtuĩka atĩ ndũngĩgũra ng'ombe ndũngĩkorwo na ng'ombe ũmĩcoke ũmĩnorithie na thikũ igĩrĩ wĩcirie nĩ kũnora nĩ ĩrenda kũnorithio kahora kahora na in fact gĩthurano gĩa Karau kĩratũbundithirie kĩratũmire andũ manjie kwĩriragĩria atongoria makue ũndũ ũrĩa arĩ ũgwati mũno tondũ angĩkorwo mũtongoria akua nĩguo mũkuona barabara rĩ angĩkorwo mũtongoria akua nĩguo mũkuona maĩ nĩ kũrenjirwo borehole kũrĩa mwena wa Kaibagari ona cirakorirwo ciakwo drilling and casing iria irakunĩkwo rĩ na pump testing iria irekirwo koguo rĩu nĩ kaute rĩu ningĩ ethe mbeca thiĩgekĩre solar na nĩ wega nĩ maragĩtũteithirie mwena ũcio rĩ kũronania andũ tũrahanda morita mũru mũno wa andũ gũkoragwo makĩrirĩria ũkuo nĩ mũtongoria wao nĩgetha motungata moke kĩhinda gĩa siasa no kĩrĩma nĩ kĩracetire siasa njega mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya especially Karau na Nyandarua at large nĩ tũracetire siasa atĩ ona mũndũ akuai inyuĩ ruta wĩra tondũ mũbatiĩ kũruta no matua marĩa tũtuĩte na ngoro na meciria maitũ na mothuthuria twĩkĩte rĩ tũtirĩthura mũndũ nĩ gũkorwo na capital na no ngwĩre ta rĩu rĩ ona senator witũ twendete mũno wĩtagwo senator Methuri korwo nĩ mbeca ciathuranaga senator ndangĩrĩ senator ndarĩ senator athurirwo nĩ Ngai na wendo wa Ngai ekagĩra andũ wendo Nyandarua nĩ rĩ mũtugo ũcio mũno matithuraga mũndũ nĩ ũndũ wa ũtonga wake niĩ ndatindire andũ arĩa twacindanaga nao marĩ na mbeca nyingĩ kũngĩra niĩ ndarĩtuo na kwĩtwara kũrĩ andũ acio kwaria nao na gũikarania nao na gĩtĩo na magĩthura na ũhũthũ wakwa koguo Nyandarua itũ harĩa kinyĩte ndũkaneciria atĩ Nyandarua no ũke ũthurwo nĩ ũndũ wa hinya waku na bũrũri na ũndũ ũcio nĩ ũrabatara ũtrendi mũno nginyagia bũrũri-inĩ Mount Kenya itũ yothe nĩgetha kũgĩe na itĩo wabatara wĩra rĩ tiga gũkorwo ũtuonia indo icio nyingĩ wĩna cio ona okorwo wĩna cio ko tũrehere no ũke na gĩtĩo ti ũke tũrehere ũcoke wage gĩtĩo ndagĩka ĩno no ngwĩre Karau ndiũ nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩ na ngondoro
na ngondoro icio no ngwire irari cia matharau kidogo hau naho maragwirire kigeranio mangirathiite kambuni-ini ya matrices na magatwethera matrices ingiganira muthuri na mutumia tondu matrices ire ya kundu kuria karari kanyamu kanini muno na tigo cambia no ngwire uguo ndungikoma muri eri na riu niete riu ndungikoma wina muthuri waku na mutumia waku ni gaceke muno na navu nuona ni karia kana size nini tuhana tari tura twa thibitari twina karaini karia ka mathugumo no akona ndika kodoro katari na mwiri mwega ucoke mundu ucio ni wamure amena hera iratu kuri iratu rakora ringi ni woire kiratu na gitira igana na giki kingi ucoke ume hau mareherwo gasi kwaria madari uria kuri uthie karawe gutangikorwo ni gukurehwo kiganda mini the distributor wa gasi ya gucenjanagia mitungi ya gasi ka gasi kau karikia guthira ndungihota gwacenjia ndu kiria pe ukicenjeria kamakisi tondu kwatuika kiganda gika makisi ngeigua kuria gicenjanirio andu acio nikio mathirimire makiona ati undu ucio urathi bwega no ngwire aikaria karau na githomo kimwe ndirathomire karau ati kura no cikio na no cigitirwo muthungu akiuga atiriri ati muikia wa kura rimwe ndamatagata mutari koguo haha harabatara ugakorwo ati we ni waikia kura ucoke uka make sure ati nake mutari ni uramu haro accountable atarere ikirio na haria yagirire ni wauga wega na turi hau ha manufacturer reke tuingire he wakiri turore kiwatho nindironire gukigia na kigina kiho gia kuga president ndagirire gukorwo akihuthira mbeca makiria maici okorwo ni minister ndabati gukorwo akihuthira mbeca makiria maici riria kurekwo campaign mbeca ici riria irahuthika kiwatho ni gwitikiriku riria turona andu magibanga raini na hihi angikorwo ti gwitikiriku ni atia gubati gukorwo gugikwo na ikinya ririku kiwatho ribati gutacukirio ari othe mekunyitikana thengio muno ikwa ni undu wa kiuria kiu nyambe njuge warora katiba itu thiini wa article 81 iria iheanaga principles cia electoral system kana uria githurano kiagirirwo gwikwo wa mbere tukauga ati kwagirirwo gukorwo na githurano kiria ki free and fair na kuga free and fair ne kuga ati wa mbere githurano kiu gitiagirirwo gukorwo kina bara gutiagirirwo kuonekana bara wa keri ni ati gitiagirirwo gukorwo na kindu twitaga intimidation na bado gutiagirirwo gukorwo na undu twitaga improper influence kana corruption warora uheani wa besha no ukorwo we under improper influence todo wathuthuria like what is the reason ya kuheana besha ukuona aige wandu aria maraheana besha maraheana nigetha ma influence andu aria ahuria kura mahurire kura mundu ngania noguo kiwatho thiini wa constitution gutiagirire tondu muikia wothe wa kura agirire guthie gwikia kura kuringana na wendi wake we mwenyewe out of free will koguo undu tocio wa kuheana besha kana kurehe haro thiini wa githurano ni undu toria tungiuga ni one of the election crime na koguo no utwarithio na mbere ona ucirithio igoti-ini tondu ndwagirire gukorwo wiho no wega ngurie kiuria giki wakiri ndironire minister wa ugitiri bwana Kipchumba Murkomen akiuga aria uria wina woira atware na akauga to bisha ni woiro uriku hihi ukirite mbica iyo ikunyitite we ukiheana mbeca na ni woiro uriku ucio mundu angitwara igoti-ini wa kuhota kurugamia kihoto kuga mundu ni ndamunyitire angikorwo ni urerwo to mbica agirire kuhuthika wa mbere njuge ni mbica iyo bado no wira muiganu no riu ugimitwara ni wagirire kurora maundu tamwe ta riu muhuri wa mbica iyo ni aguka aheane wira wake amihurire handu hana acoke agikorwo ni andu aria me mbica-ini iyo taria maheagwo mbeca no meyumirie mauge twaheagwo mbeca na twaheirwo mbeca ni undu wa ni hari ungitikira kwiyumiria no ungirora ona matakwiyumiria biu no bado mbica iyo no itumike tondu nironeka maraheana mbeca na marameheana in context iyo ya githurano koguo riria arageria gutwira uguo na ni wakiri he handu arageria gute muingi na ithuĩ inoro nikio twikoragwo haha tukanora mukenya uria uragitwirorera agakorwo akimenya kiria kirathi na mbere hihi mheshimiwa Ndung'u
ukirora githurano giki korwo undu uyu wekikite na hau kabere tiriri tukuhiriri githurano maundu maya turonire Olkarau ni marangire ekikire resources ici iratwaritwo mbeca ici iratwaritwo korwo ti undu tukuhiririe githurano maundu maya ni mangira korirwo makioneka undu wa mbere njugi ati githurano giki kira ni contest ya andu ingĩ nĩ marageria kuga atĩ irarĩ ya Jubilee na DCP no njugi atĩ contest irarĩ gatagatĩ wa DCP na kĩama gĩa gwĩtwo UDA tondũ aikorwo irarĩ ya DCP na andũ magwĩtwo Jubilee kĩama kĩa UDA kĩama kĩa UDA kĩngĩsapotire mũndũ wa Jubilee no tondũ irarĩ contest ona korwo yekĩkĩte harĩa kabere as long as ingĩkikire mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua for example arutĩtwo gĩtĩ-inĩ na matharau maya tũkoretwo tũkĩona magĩkorwo magĩkikana kũrumwo na kũnyararwo na andũ aitũ kũhũrĩrwo indo ciao na culture ya goons gũkorwo nĩ hũthĩkĩte mũno kũnyarira indo cia andũ aitũ especially gũkũ Nairobi bado maumĩrĩra mangĩrarĩo mau na ndigwĩciria no nginya kũngĩra kũrĩa gũkipipiri kundu wothe kwina Mũgĩkũyũ na nĩ arona mũndũ marĩa nyũmba itũ ĩrathirĩra thĩinĩ wa thirikari no twethire na tukie na wendo mũingĩ mũno ndigwĩciria he Mũgĩkũyũ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra gacĩra kau rĩngĩ koguo njuge tu atĩ kũndũ gũgwĩtwo Olkarau kũrarĩ kĩonereria kĩega no njuge ndĩna kinyi atĩ onokorwo ũhoro ũyũ ũrekĩkire icigo kĩngĩ kĩothe kĩa Kenya kĩrĩa kĩna andũ aingĩ arĩa maraigua mahetheri maumĩte nĩ ũtongoria mũru twĩnaguo ũndũ ũcio no ũngĩrekĩkire na ikua ngũhe mũhuano atĩ mwaka mũthiru 2025 nĩ twarĩ na by election kũndũ gwĩtwo Kariobangi gũkũ gwitũ Nairobi County na maumĩrĩra mario macio candidate witũ wa kĩama kĩa DCP ni ahotanire in a very area ĩrĩa twĩtaga most cosmopolitan ĩna kabira ciothe agĩkorwo na tĩingĩ mũno kũndũ kũu na nĩwe ona agĩkwa ingĩ aitũ matĩyumagĩria by elections no hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ he statement matũmaga ona maumĩrire na njĩra ĩmwe yarĩ nene mũno na makĩhe mwanake ũcio wa DCP kura na gĩtuĩka MCA wa mbere wa DCP gũkũ Nairobi County. That was not just an election. Kĩu kĩarĩ kĩonereria kĩnene o ta ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩa Olkarau kĩrĩ kĩonereria. Gĩatĩ nyũmba itũ nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũka maitho na nĩ marakarĩte mũno na nĩ maumĩte kũndũ kũu mathire gwetha thirikari na marĩkia gwetha thirikari makĩingatwo arĩa matũra manyũrũragia magĩkaribishwo magĩtuĩka nĩo ciana cia mũciĩ ũcio ithuĩ nĩ tũiguaga ruo mũno especially ta ithuĩ andũ a Nairobi MCAs a Nairobi nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ ithuĩ nĩ twekirwo kĩndũ gĩtagwo tribal profiling o kĩambĩrĩria tondũ ikua rĩrĩa twaingĩrire City Hall ĩyo tũtiamenyaga tũrĩa kĩihũ mawĩra maitũ tũtirutagĩrwo na mawĩra tũrĩa twahota kũrutĩrwo kũrĩa twatindĩka tũrutĩrwo contractors matirĩhagwo contractor tarĩu niĩ ndikanaga wĩra ũmwe ndarutĩirwo twaingĩra ũguo no warĩ wa budget ĩrĩa tũtaparticipatĩte ya 2021-2022 na tũgĩtuĩka nĩ tũkũheo bara tukiheo bara na yako kwanza yahetwo mwanake yahetwo PWD na mwanake ũrĩa wokire ndari na hinya mũingĩ akiruta kawĩra karĩ kega mũno ona ũtuĩka ndarĩkirie akĩrĩ certificate yake ya mbere ya milioni inya tu 4.2 million mwanake ũcio aikarire kahinda ka mĩaka ĩrĩ atayarĩhwo project ĩyo ĩgĩka ĩgĩstall mwanake ũcio agĩtuĩka frustrated mũno finally arĩhwo mbeca ciake akĩrĩha mathirĩ agĩka maũndũ marĩa ekaga agĩtua atarĩ kĩndũ agĩcoka gũcoka site project ĩgĩtuĩka stalled marĩa mangĩ ningĩ macokete kũrutwo contractors matirĩhagwo na hĩndĩ ya contractor aga kũrĩhwo bathia magatambia ndeto na kuja makauga Nairobi County ndĩrarĩha contractors rĩngĩ mokaga mokaga contractors arĩa me interested na mawĩra manyu koguo ũgaikara kũgagaĩte ũgakorwo gũtirĩ wĩra ũrarutwo
ground raia nä ranegena nä enda wä rutwo ä reciria DMCA nä arutĩte wä ra wake ta rä u horo å yå twereirwo nä president wa nyamå ä gwä two ICT hubs augire rä gwakorwo na ICT hubs every ward niä ndä å mwe wa arä a mendaga ICT hub ngä andä ka marua ndambirie kwandä ka marua tene o rä rä a må ndå gwä two Eliud Ali etagwo å rä a watuä kire å renda gå tuä ka president rä u nake onake å rä a warä ICT CS Owalo ä ndio nä guo ndambirie kwandä ka marua nyandä kä te marua nginya gakä noga nä wega wega tondå he kä å rio kå njokeria tondå nä wandirikania tondå twario nawe o haha no nä wega twambe tå taåkwo må irathiä te kwä må ndå å gwä two mbaä wakiri rä rä a kwagä a na macira ta maya ma må ndå å rutä ire contract county na nä aga kå rä hwo nä harä å ndå angä hota gå korwo agä thiä igoti-inä na gå tetera kä hoto gä ake na akorwo akä rä hwo mbeca ici nä harä watho wa å rä a å gavanaga tuge ta county government thirikari o yothe no ĩhetwo gũthitwo macira-inĩ either ma civil kana ma criminal koguo no ahote gũtwara cira wake harĩa igoti-inĩ na ahote kuga arĩhwo na igoti rĩtue itua nĩ agĩrĩire kũrĩhwo koguo nĩ possible rĩrĩa mũndũ ũyũ arathiĩ wauga nĩ wauga wega akorwo agĩtwara cira wake harĩa igoti-inĩ na maita maingĩ mũndũ nĩ ekũigua athiĩ gũcindana na county government na ĩkĩrĩ na mbeca agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa tondũ okorwo nĩ mbeca iria akĩrĩ nacio nĩ ahũthĩrire kwamba gũgĩaka gabara gaka na nĩ waigua nĩ ka mirioni 4 koguo mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kwĩna ũndũ angĩhota gwĩka kwĩna mawakiri makoragwo rĩngĩ ta pro bono atĩ no ahote gũmũteithĩrĩria ahote gukinyira kihoto giake kwena mawakiri makoragwo maigĩtwo ma pro bono no ona angĩthi kwĩ wakiri o wothe na mwerethere thĩna ũrĩa enaguo wakiri ũcio na kũringana na kĩmũndũ tondũ na wakiri no mũndũ no ahote kũmũthikĩrĩria na ahote ona kũmũtwarĩra cira ũcio igoti-inĩ no ũcio ũkũringana na uria maelewano make na wakiri ucio na bado ũngĩthi mawakiri marĩa maruta wĩra pro bono makoragwo thĩinĩ wa institutions ta rĩu ũngĩthi thaici hena rũhonge rũrehetwo hinya rũretwo National Aid and Legal Awareness rĩu acio nĩ ruo rũdiraga na andũ arĩa matangĩhota gũtwara mawatho igoti-inĩ ka matarĩ na resources rĩu angĩ approach rũhonge ta rũu warũĩta National Legal Aid Service yes nĩ wega koguo nĩ twakĩigua ũrĩa ũratwĩrĩra angĩkorwo na kaũndũ ta kau no akore wakiri ndagetigĩre tondũ ndarĩ na kanyamũ atĩ ndakarĩhwo hau nĩ hega mbaĩ hihi gĩthurano gĩkĩ gĩgũtũcokia mĩaka yarĩho hau kabere gĩakorirwo atĩ nĩ mũgĩkũyũ wika gatagatĩ wa makabira marĩa mangĩ kana hihi gĩthurano gĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩtũtwara harĩ kĩndũ tũgwĩta mũkenya wothe nĩ arathomire nakĩo to mũgĩkũyũ wika agatuĩka nĩ athinĩkanio harĩa gakona-inĩ Thank you Baraikua. Mbere ya njoketie kĩũria kĩu rĩ nĩ wega njokie kĩũria wakiri acokirie gĩa kĩndũ gĩtagwo bribery. The problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mũthondeki wa mawatho rĩ nĩwe muni wa mawatho tondũ ũngĩrora rĩ andũ arĩa mararĩ kũrĩa kaunti a thirikari ma minister na nĩ minister gũka kaunti etagĩrĩrwo hakuhĩ ta president agatuĩka nĩ egũka maratũrĩte kũrĩa na iratũ cia flat shoes kũrĩa magĩthiũrũkaga kabogo matirĩ mauma ground matũrĩte kũu mathiũrũkaga mĩciĩ kwa mĩciĩ nĩo marathiaga makĩaragĩra nginya andũ itambaya nyũmba nĩ the law breakers kĩrĩa marekirio na maheana mbeca nyingĩ rĩ irakorwo itire andũ nĩ maramenyaga nĩ mũkawa mũhingũre na no ũrĩhingwo ucoke thĩinĩ ũngĩ tũkoretwo twĩnaguo nĩgetha tũrĩkie hau ha gĩthurano kĩu gĩa Karau mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩbatiĩ kũgitĩra andũ aitũ nĩyo ĩrahũthĩka na impunity tondũ rĩrĩa ũkorete atĩ anake nĩ maroka mekĩrĩte mask na nĩ thigari na mena mĩcinga niĩ drama ĩrĩa ndonire mũkawa wĩtagwo Royal nĩkuo ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio rĩngĩ tondũ ndarekondaga ndĩ handũ karugĩri-inĩ andũ acio mokire na purado ta 5 makora andũ anduthi nginya mũndũ ũkũhĩtũkagĩra yokaga gũthĩtwo ĩkaharaga na bara makamahũra na mĩtĩ makĩrathũkagia mĩcinga kũhanaga ona ndũngĩmenya na nĩkĩo gwĩciria we nĩ ũtwarĩte ũira wĩ ũmwe we wĩ mũtongoria niĩ nĩ ndandĩkithirie statement kũrĩa Karau ndĩna OB tondũ ũmwe ũrĩa twatakirwo mũkawa ũcio wĩtagwo Royal twarĩ kũu na no wega njuge atĩrĩrĩ nĩ ndonire na maitho makwa na ngĩona atĩ bũrũri witũ tũngĩaga gũcenjia
niĩ ndĩ ta Mũkenya na we wĩ haha wĩ ta mũhecimu na wakiri wĩ ta Mũkenya nĩ ũkaga gwa kũrerera ciana ciaku tondũ thĩna ũgũka na njĩra ĩno angĩkorwo thirikari ndĩkũhota kũhũthĩra thigari iria cina uniform handũ ramenya ũngĩtengerio thaa icio ũbatiĩ kũũrĩra borithi no thaa icio ndũngĩũrĩra borithi tũngĩkorwo thirikari ndĩkũhota gũkorwo ĩkĩnina gun mara subject mũndũ wothe wĩna ũhoti anjĩrĩrie gwetha andũ a kũmũgitagĩra na igũkũhe example na gĩthurano gĩkĩ tũrekire Karau rĩrĩa tũramenyire andũ acio ũrĩa mareka na kũrĩa marebangĩra tondũ tũramenyaga tũrarĩ na ithugu citũ tũraigĩte mĩkawa-inĩ ya Brooks na mĩkawa ĩngĩ gũkũ kũrĩa guothe magĩbanga tũrĩ na andũ maratwĩra nĩ gũkũ nĩ moka nĩ gũka mokĩte mena ngari cigana nĩ tũraikagĩrio na tũkamenya ũrĩa tũrebanga tũrakinyira handũ tũkambindwo tũgũithie mĩtĩ barabara tũhingie mũtĩ ũkagũra mũtĩ ũkagũithia bara ũkĩranie bara nĩgetha ngari icio cia iremwo nĩ gũkinya matua gũka magũrũ rĩ mũkĩbica matikaige gĩthurano kana tũranyita atĩa koguo mara subject ya hihi gũtirĩ ũkũmĩoya ta ĩrarĩ intimidation ya kũgiria mwena ũrĩa ũngĩ gwĩka campaign ciao rĩu nĩ kura ihinda nĩ tũikirie kura nĩ thaa kenda na andũ aya nĩ moka kwenda gũka gũthigitha meke ũrĩa mekire na gũkũ mbere tũiguaga ũrĩa hihi gwagĩthire tondũ no menya ũngĩrũmwo rita rĩmwe nĩ ũmenyaga ũrĩa kwĩgitĩra rĩu ithuĩ tũrarĩ atĩrĩrĩ nĩ twaikia kura nĩ ciaikio nĩ mũikia wa kura wa Karau icio ciaikio nĩ cirĩtarwo icio nĩcio tũrenda itarwo tũhotwo tũkĩmenyaga nĩ ciarĩkia gũtarwo kĩũria kĩu gĩaku kũrĩtie ũhoro wa kana nĩ ra translate to countrywide bũrũri mũgima kana higatindĩka andũ akĩrĩ makona aca gũtirĩ handũ mũndũ wa kĩrĩmage in fact rĩu ũngĩenda gũthomithia ũhoro wa siasa no how ũngĩenda gũthoma kabuku karĩa keragwo atĩrĩrĩ waikia kura ũrĩa ũkũgitĩra ndũkaiywo rĩ ũke ũnjũrie tondũ niĩ ndĩ mwarimũ wa kura no ngũbundithia ũrĩa ũngĩikia kura na ũrĩa ũkũgitĩra na ũrĩa igũtarwo tondũ nĩndĩrahotire gũthoma siasa icio wega mũno kĩrĩma rĩ to nginyagia thaa ici tũgĩe na mũthamaki wa kũrũgamia na nyambe ngwĩre ũguo ihinda nĩ ikinyu ithuĩ twĩta kĩrĩma tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩ tũrenda gũbundithia andũ atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wothe kũhana twĩ united na negotiation ya itũ ta kĩrĩma rĩ nĩ ũkorwo twĩ united angĩkorwo tũrĩ oru mũno rĩ ũrĩa twathurire ndatagwo Mũgĩkũ ndetagwo Kamau ndetagwo Njoroge na ndetagwo Mbaetani koguo rĩ ke twakĩrĩeka hĩndĩ ĩrĩa tũrathuranaga mwena ũrĩa ũngĩ na twagoka hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka atĩa kĩrĩa ithuĩ tũrabatara nĩ kwamba gũcokanĩrĩra ta nyũmba itua rĩrĩa na rĩkĩo raiguire mũnene witũ wa Kĩrĩma Rigathĩ Gachagua araugire atĩrĩrĩ to nginya we akorwo atĩ no arũgame angĩkorwo ndekũrũgama rĩ ararĩ station-inĩ ya TV ĩmwe ira rĩ angĩkorwo niĩ ndikũrũgama twĩna andũ angĩ a mwena witũ twĩna anake anini twĩna anake ta Sifuna ti Mũgĩkũyũ twĩna anake twĩna anake ta Babu Owino ti Mũgĩkũyũ njĩkanĩ ranyita na anake acio othe nĩ rũrĩrĩ rũrakũra nĩ bũrũri ũrakũra we are united tukĩrĩ na Kalonzo Shemeji witũ haha ũguo na nĩ mũthuri mwega mũno tukĩrĩ na andũ acio othe nginya Kalonzo na andũ metagwo Matiang'i rĩ na Marara rĩ tarũ Marara kũrĩa na nĩ ũhi kwao kũrĩ ũrugarĩ arĩa marathika Kamega nĩ kũrĩ ũrugarĩ mũthuri ũcio ũngĩamũkorire kũrĩa kĩrĩte nguo cia heho akĩgitĩra Kĩrĩma rĩ nĩ ũngĩambire kũmenya atĩ twĩ united na ngoru itũ nĩ ĩmwe peke yake mũndũ ũyũ wahinyĩrĩria ciana citũ cirege gũthoma rĩ mũndũ ũyũ watũma ciana citũ cinyitagwo mĩgwate rĩ mũndũ ũyũ watũma thigari citũ ciauma Haiti cirokire ihana mĩkora ya Haiti nĩcio iraruta mĩtugo ĩno rĩ ũcio ũrabatiĩ gũkorwo atarĩ ũtongoria-inĩ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ tondũ niĩ ndĩ na ciana nini ndĩrarera twarĩ na generation iretwo Gen Z niĩ ndĩ millennial ngwĩciria twĩna wakiri twĩ haha millennial he generation iretwo Gen Z mũno ũrĩa taragũagũaga thaa ici ũguo ũgĩthiĩ gwĩ kana gaku na nĩ alpha nĩ mamenyete kũingata thirikari nĩ kuga atĩ nacio matirĩ ukabira tondũ ngĩũria thaa ici mwana waku mũrata waku hakuhĩ nĩ ũrĩkũ egũkwĩra Otieno egũkwĩra Kiptoo so mathomaga me kĩndũ kĩmwe na matirĩ na ukabira koguo generation ĩyo tũngĩaga gũthondeka mikakati mĩega ĩgatũma tuone gwa kũmarerera tũgakorwo twĩna generation njũru generation ĩtakahota kũigua ya generation ĩgatuaga matua na ĩkahikia ndikana mũraigua hau no akorwo gĩtarĩria wega no nĩ wari ũhoro wa kũgitĩra kura na auga we wĩ mwarimũ rĩu mũndũ angĩenda kũmenya ũrĩa kura igitagĩrwo akũrie wakiri ndathikĩrĩria maita maingĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano tũraigua thirikari ĩkiuga mũndũ aikia kura agaikia na inuke kũgitĩra kura nĩ gwĩtĩkĩria gĩgatiba we wĩ ta mũndũ kana nĩ harĩ arĩa mehokeirwo gũkorwo magĩgitĩra kura ici kũringana na mawatho ma gĩthurano pase kũgitĩra kura tigwĩtĩkĩrie pase tondũ watho wa gĩthurano ugaga mũndũ aikia kura agĩrĩire kũinũka mũciĩ no tũgacoka tũkarora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩra
andu mauge ni makurindira kura tondu wa mbere andu ni magite kindu gigwitwo public trust na the public institution tondu andu aria maigitwo hau marugamirire githurano giki ri matirahingia wajibu wao kuringana na mawatho maria maigitwo koguo nona riria watho utararuta wira tugaga ati they ito yagirirwo gwatho ni kindu tuga rule of law na he andu atongoria aito magirirwo gukorwo mena goodwill iyo ya kuona ati methi wa watho na ni marafuata watho koguo riria maga gufuata watho na muingi wona watho ndurafuatwo the most automatic response ni ati makwiyethera undu ungi wa kwigitira na nikio rona maundu maya makuru koguo kuri ona aria marate ikinya magatuma nake muikia wa kura nake akione haha ni tukwigitira mwirori tugethi na mbere njitikiria tore ngukwirite ati kuria county ini citu tukiri na andikitwa mohoro mahurite cemba niguo gutumenyithia na gutwira uge wa muikari wa county itiganite na umuthi njitikiria tukiambiriria na mwandiki witu wa mohoro wa mbere gwitwo Simon Gure ni arari kuria county ini ya Olkarawa akirumanira na githurano kinini kia mwena ucio kuria ni county ini ya Nyandarua na Simon Gure agikorwo ni uranyamukira reke twambe tuigue uge wa muikari wa itura ria Olkarawa. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi twi itura-ini ria Olkarawa guku taoni kiharo-ini kia Boretam kuria kuri na igongona ria kugira uhoro anake aria makuire hindi ya ngahiha iria ciumirire githurano-ini kinini kia Olkarawa no mwanya noguo tabarira-ini ya uge waku umuthi turaririria uhoro wa uteti thiini na nja wa kirima na ngorwo nginyita ugeni muteti umwe kuma gicigo kia Njororoko nigetha atutaririe hihi o marona atia uteti uria urathie ja na thiini wa kirima. Karibu sana mheshimiwa, tutaririe ritwa riaku na uteti urathie atia ja na thiini wa kirima. Kunyitira. Thank you muno. Kama ritwa njitagwo Grace wa Moyo kana wa Moyo Kias. Niĩ nĩ ndĩrahuranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge mwena wa Njororoko na gĩa kĩama kĩa DCP. Nĩ ngwenda kuga mwena wa Njororoko, Olkarawa, Nyandarua at large ithuĩ nĩ tugĩte kĩama nĩ DCP matũhũre, matũrume, matũnyũrũrie kĩama gitũ nĩ DCP na nĩ ngwenda gũkũmithia gĩko kĩrathire na mbere gũkũ mũthenya-inĩ wa gĩthurano mweri 16 andu akara meyumiritie na mugambo umwe na woingi na urume gucagura umwe Sami Douglas Kamau tugicoka tugitwika agute anake eri aria maguraririo ni mwena ucio ngi na nitwi wega muno na thirikari ni ikiriirio horo ucio na hau ni nguona ni mahitia muno especially Wanjiko niwe mwene hinya wothe na koguo thirikari ni wega gutia uge wa Wanjiko wa keri ni gukoretwo na gunism iguru muno kuhuthira andu anini mbeu njithi na njira iria itagiriire tukimenyaga ti theru thigari citu ni iregete kuruta wira wacio na koguo anake magatuika kuhuthirwo uru o riria turamenya mieke yao ya mawira ni twikite ya kwanangwo na igakinya ya kwendio. Hihi gaka niko kahinda ateti mabatie gutiga uteti wa kwihura githuri makiria muno aria maranyita thirikari mbaru? Ni mahitia muno kwihura githuri wita muteti tondu hinya waku ti thirikari, hinya waku ni muingi uria ugucagurite ugakuhe hinya ugakuhe kamweke umatungate no ti umahinyiririe. Koguo kahinda gaka ni kahinda ga kunyita Wanjiko kumucokia na mucii kumutungata tondu kiu nikio giatumire ucagurwo ni aria magucagurire. Ngatho tukorwo tukiigua thauti ya mbeu njithi hihi tutaririe ritwa riaku na itemi ria mbeu njithi hari uteti nja na thiini wa kirima ni ririku? Wa mbere njuge kwa maritwa makwa njitagwo Njoroge wa Waweru mutongoria wa mbeu njithi na muhuraniri wa giturwa kia MCA tauni-ini ya Olkarawa. Wa mbere njuge ndi mundu mutiiku muno ni gukorwo turai na githurano aikari a Olkarawa marareherwo indo nyingi mbeca boti na maundu macio mothe ni thirikari no andu aiki kura Olkarawa maraugire nimegutiiria ruriri. Njuge ndi mutiiku muno ni aikari a Olkarawa thutha wa maundu macio mothe makorirwo makithura kiama kia DCP kiama kiria
gitongoragio ni munene witu gwitwo Rigathi wa Gachagua na kumuteithia muno hari bururi na Mount Kenya na nja wa kaunti ino ya Nyandarua na bururi wothe gukorwo kuma ri ingatirwo ofici andu a Nyandarua mamunyiteire muno na mbeu njithi gicokerera hau ukiona umuthi tiguku mwena wa Olkalau wa Boletam tuki celebrate maisha ma anake aria marakorirwo makiuragwo ni thigari nguni guku itura riri ya Olkalau ngakumithia muno giko kiu thirikari ngakumithia ngauga thirikari ikona wigiririki tondu ciana ici irarucirwo guku ni mahitie muno ngatho ucio niguo kiri uge wa amwe aikaria guku toria kuona thutha wakwa igongona ni hindi riraharirikana ni turatanya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ukorwo ikinya mwena o gatagati ka ateti ange kiheri gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku kiharo kia Olkalau Arboretum ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure kuma mwena ucio wa Olkalau na twaituma ndumiriri ya macakaya kuri nyumba na arata ya acio maragitigirwo ni endwa ao. Tugicoka guku ndereti-ini itu Mheshimiwa Ndung'ureke twambiririe haha twakinya ni motungata ndagika ino turona uteti ni wambiriirie na ni to hunjite riu ti ati ni uria kweragwo ni ukambiriria mwaka ukite motungata no meguthi na mbere na gukinyira Wanjiku twaririkana ni mwaka wa kigina wa mwisho wa thirikari ino tondu ucio ungi ugigikinya niguo githurano gigakorwo gigitafanio motungata ni makinyarite na ndaigua already ni wambiriria we guteta kwina maundu matarathie na mbere matarakinyanirio no gicokie kiuria kiu ni wikire wega tondu wadirikania gwiciri twari nawe haha hindi gwatwikite ni murenda kuingata governor wa Nairobi na ugitwika ni mwerirwo to maundu na bara kilomita 1 ni mwacionire ngatho ikuari ku kiuria kiu na kundirikania uhoro ucio ni mani twokite haha na ngikwira ati turathie kahora tondu nitungite tukweheria governor wa Nairobi no thutha ucio twacokire tugitwo State House na sorry na tukiarerio muno ni president na tukirwo tumuhe thikũ 90 tuoneka hihi ndia gukorwo acenjetie tumutugo turia hihi twatukenagia no na thutha wa thikũ icio 90 gutiri undu wekikire na thutha ucio mutongoria wa bururi ni okire nginya mbunge itu ya county uri undu wa mbere gwikika thiini wa bururi na tugikorwo na kindu gitagwo state of the county address thiini wa county ya Nairobi na tuikirirwo maundu mali manene tuikirirwo guthondekerwo bara tukirirwo gwikirirwo matawa tukirirwo ward ciothe cia Nairobi gutiri itaguthondekwo ni tondu tafari na guthi Singapore na ithuĩ tukigura rugano rũu na tukiigua nĩ wega ni tondu undu wa mbere ni twambite gukorwo tuhotometio muno kimerutire ya wira koguo rira twakirirwo ati ni tukurutirwo mawira macio na nimo raia itu nio aikia kura aitu marenda kuona ari undu ucio ni watutahire muno na tugicoka tugieterera undu ucio wikirwo budget-ini ndwekerirwo supplementary budget ya National Assembly hindi ndwekerirwo tugithi tukiuria mutongoria wa bururi agitwira hautazipata hapo haziko hapo you will not find them there tukirwo cie kuria iri riu nie kwanza ngiuma hau ngithie nginya tondu nie ndairirwo bara ciakwa cie kundu gwitwo Nairobi Rivers Regeneration Commission na ngithie nginya kwa River Regeneration na ngithie ngiuria kana hihi uhoro ucio ni ukinyite kou ngirwo kou na gutiri undu tocio no ria wanjiririo guo kwanza ni chairperson Muthikabu Bishop Wanjiru akinjiro ona ni gutheka thekire ndagwira ndoka kurumirira bara riu nie ngiona tari o maheni matu turatuhenagio guku tama tukinyireio na ithuĩ tatongoria riu tugatuikora tugukihenio ikua riu nie ndakirikia guthuthuria guo ngiona gutiri undu urakinyalira na maundu maya mothe ni ta maheni ri nie ndirakiona ni wega njoke na muci tondu kira kia tumite njikare mwendo ucio tondu ndagithuritwo na UDA tondu Mheshimiwa athuritwo na UDA haha ri ni muno ni service delivery ya andu uria andu itu maguteithika
nigetha no gicoka kuri andũ ri wina kindu ngionia andu umere ni njikite ona nona andu ragu batara kumera tondu icon wikite ri nironeka ni wikite koguo ithuĩ twaiguire twakua ngoro muno na tondu gutiri undu no mwe wikikite riu muthenya ungi ni korogwirie tu advertisement ni korogwirie advertisement cia mawira maria magukorwo makirutwo na no gwetera tuyetereire no ona kuwa no guo ri mahinda ni makinyire mawika campaign mahinda ni makinyire magũcoka kũrĩ raia na ndirenda gwĩtĩkia ati ona rĩrĩa campaign ĩrekĩka ri wĩra no wagĩrĩrwo gũkorwo ũkĩrutwo as long as wĩ wa budget ri koguo wĩra no nginya ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ ngĩririkana ithuĩ tũgĩka campaign ya 2022 nĩ ngũririkana ona ngwĩciria tutanathurana mweri 8 mweri 7 gwakwa uria twambicanaga nake wari na tigiti wa Jubilee to nao hindi yo ni makinyititwo mari na nyambo yetagwo NMS na ni mateithikite muno ni maruteirwo mawira muno wiro hindi ona muthenya ucio wa mweri 7 mweri 8 wa mweri wa kanana last 2022 wira no warutagwo wakwa no gwekiragwo rami ni tondu yari njire mwe yakugeria ku influence andu acio macagure ucio wa Jubilee kwa maundu ma no matura mekikaga miaka yothe na tiende marambia gwikika ona tuika riu ningi kundu gwitwo Karauri ni marekikire na gikiro kimwe kinene muno koguo wira ni wagirwo korwo kirutika wi siasa kana gutari tondu ni wira wi budgeted koguo wagirwo korwo kirutika ni tuguka hau turie kiuria kana ni urarutika wauga wega ni wagirire gukorwo kirutika ni tukurora kana ni urakorwo kirutika wakiri na ndaika imwe muira tuikiirie ri riria mheshimiwa uyu arauga andu niwe maroro tandararuta wira na nierirwo na ndanairwo ri ni hari undu o mangika mari ta bunge kana hihi manyitane mari MCA maigana na mauge ni watwirire na mathigoti-ini mauge ni turabatara kihoto gitu kiwatho ni hari undu ta ucio ungikika gwiciria kiwatho ni kuringana na role ya MCA ni riku tondu kaingi warora role iria igirwo MCA kiwatho akoragwo ta legislative member muno ni wa guthondeka mawatho maria makuran within the county koguo uhoro wa development gwiciria ukagana kumana na expectation kindu tuta legitimate expectation tondu wi mutongoria wa nduri ni wagirire at least ku negotiate na kana kumethera andu amaguka mateithiririe na mathina maria maramathĩnia koguo no it depends tondu ndirageria gwiciria uria hihi mwiroreri witu arageria gwiciria makienda kuhagura governor mendaga tondu motungata maria mendaga makinyanire matirakinyanira na mathie mbere ni magikinyire gwi president na makirirwo na matianairwo kumania hau magirire gwika atia ngwicira mena different rights magiona angikorwo MCA ndaramarutira wira kana governor ucio ni hakoragwo na mawatho ma kurikoliza those MCAs ona kana governor ucio mamurikol angikorwo ndararuta wira uria mamuthurire kumuruta koguo meta andu kibono ma exercise right iyo yao okay thank you ni uratutaurira wega o kahora tuthiite o kahora nigetha nake Wanjiku akorwo akinyita na agataukirwo ni kiria kirathi na mbere ndi mwiroreri ndagikeno njitikiria twambe tuikirie o hanini twacokereria tukorwo tugithi na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi Guku gwetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito ndagika 3 tu kuma barabara-inĩ no yumĩte Ibrikani ithiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja na Matu. Site visit ni every Wednesday na Saturdays. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka.
Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Hihi ni uwe thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro? Ni ndiuwi ona ndi ndaigua. Na hihi ni uwe o wakoma utuku mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini? I don't know that. O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria ni gikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere. Nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi. Riu ni uhiki waku no kiheo giki ndikia mwari wa nyukwa uria munini uria njui ni ati ni gukorwo agikibatara gitio gitio ni kurimira Niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tabarĩra-inĩ ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagira na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Tabarĩra-inĩ ya irio to gĩtheri. Nĩta ndirarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger wings, chicken lollipop wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit jello. Turugaga aromata ndona no waru na minji gitamu gikuyu na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. Rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciwaciĩta andũ caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant age andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nyaragu safu mwĩrĩ waku enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch it, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Kunyitio ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwara na ithuĩ na we wakorwo woka na nĩ tabarĩra ya uge waku no mũthĩ tũrarora maũndũ megemainie na ũteti thĩiniĩ na nja wa kĩrĩma na hihi ũteti ũyũ ũrahutia motungata na njĩra ĩrĩkũ na tũkĩrĩ na ageni arĩa tũragĩthiĩ nao na gũtaũkĩrwo makĩria tũkĩmenye twerekeire ha na hihi mũire tũkinyĩte gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ motungata nĩ megũkorwo magũkinyĩire ũrĩa wetagĩrĩra. Mheshimiwa Isaac Baireke njoke harĩ we. Twi mwaka wa mũico wa kĩgĩna wa 2026 2027 na tutirona kĩgĩna kĩngĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka thirikari-inĩ nene kana thirikari-inĩ cia matũra. Hihi motungata ũkĩhe rating kana percentage tukinyĩtie motungata makĩria kaunti-inĩ citũ? Nĩ wega njuge kĩrĩa gĩtũmaga kaunti hote gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa fund iratuĩka cirareleaswo nĩ national government na ciatuĩka cia gũkinya matũra-inĩ ũrĩa iratuĩka implemented nginya ground level.
njuge atiriri o county nä setup yao ya mwikire wao wa maundu. County ito ya Nyandarua ria twikaga maundu ri hihi tiguo na county ya Nairobi ikaga kana county iria ingi. Witu nä tå rä ka må bango gaitå tugaga henya må twätaga irreducible minimum. Yugaga atä rä rä tå tirä na kä ndå gä tagwo ward development fund, no twaikara thä na gavana rä nä atwä raga tondå we nä we må tongoria wa macinani rä tathiä kå u gwaku ä å rore bara iria tå ngä aka na milioni 7 iria ihinyä rä irie andå kana milioni 8 kana milioni 10. Tathiä å rore nä kä kä ngä rona gä kä a haraka tondå wondi ä rä angä no ĩkorwo nä yakä te irathi cia natharä ĩkarä kia, no wondi yakwa ĩkorwo rä ngä ndä na irathi cia natharä. Wondi ä rä angä no korwo maå ndå ma maä nä rä kä tie, no wondi yakwa ĩkorwo ä na mathä na ma maä. Twarä kia gwä ka å guo rä nä ho wä ragwo atä rä rä milioni ici ta 30 rä kana 35 rä tarora maå ndå marä a å ä marahutia Wanjikå må no tondå we nä we MCA nä we må ndå wa macinani å rehe tå fakte na ithuä twä ta MCA tondå wä ra witå nä kå oversight rä ugacoka tugabuatä rä ra tå gatigä rä ra å ndå å cio nä twa oversight na nä watwä ka implemented kũringana na wendi wa Wanjikũ matũra-inĩ. Rĩu haha nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩraria ũhoro wa Nyandarua, kũngĩkorwo mũndũ rĩngĩ ndarĩ na haraka ya gũbuatĩrĩra kĩrĩa kĩakĩrirwo kana nĩ kĩaruta wĩra rĩ, nĩ ũkoraga timeline ĩrĩa nĩ eka atĩa. Thĩna rĩu ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ contractor nĩ ũrĩ kwaheo wĩra. Ũngĩkora rĩngĩ ningĩ kwaheo mũndũ arateng'erete akaheo wĩra na ndarĩ na capacity, rĩu ningĩ ũgakora ũndũ ũcio ndũnahota gwĩkĩka. Rĩu kĩrĩa niĩ tani gwakwa ndengeranagia nao nĩ kwenda kũmenya ũcio ũraheirwo wĩra nĩ ekũnderiva, ũcio ũraheirwo wĩra rĩ arĩkia kũnderiva rĩ hihi nĩ tũkũgeria ona tondũ rĩngĩ nĩ egũkwama rĩngĩ mĩrĩhĩre-inĩ rĩ na nĩ ngũgeria kũringaringa wabici ngĩkĩra andũ atũ mũndũ nĩ akĩrutire wĩra rĩ mũtikamũherithie ndakahereke tondũ rĩngĩ ũgũkora rĩrĩ mũra project rĩngĩ kũrogota OSR gwitũ Nyandarua tũrogotaga OSR ya milioni 600 icio nĩcio mbeca iria irogotagwo on source revenue iria irogotagwo nĩ Nairobi rĩngĩ mũthenya ũmwe kana ingĩaga kũiywo no marogote bilioni kũrĩa gwitũ twarogota milioni icio 600 nginya milioni 700 rĩngĩ tũra projectete kũrogota milioni 900 na mawĩra marĩa maheanirwo nĩ ma milioni 900 ũguo nĩ kuga no kũrĩgĩa na pending bill cia milioni 300 nĩwona rĩu koguo haha kĩrĩa hekaga rĩ angĩkorwo wakuo wĩra nĩ warutwo na ihenya rĩ nawe ũkĩgeragia gũtindĩka na ihenya gũtetera mũndũ ũrĩa na ihenya atakaingĩre harĩa arĩa maracereirwo nĩ kũruta na arĩa akĩrĩhĩke na hihi nĩ tũkĩonaga kũrĩa wakĩhota gwĩka ũguo mũndũ ũrĩa tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe kũrĩa mũndũ ũgĩteng'agĩra kidogo kũrĩ mũndũ ũgĩceragĩrwo kidogo na kũrĩ mũndũ o mũndũ arĩ mũrũmĩrĩre wake wa maũndũ koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ budget ĩno ya mũico no yage kũgĩa na impact mũno no kĩrĩa gĩgũtũma ĩhote kũruta wĩra nĩ kũngĩkinyĩrĩra budget iria tũrahĩtũkirie tondũ kaunti ĩrahĩtũkirie budget ihinda rĩayo ciarĩkia gũtuĩka uploaded thĩinĩ wa system kĩrĩa gĩgũteithia kaunti nĩ arĩa megũthondeka kĩndũ gĩtagwo procurement plan na ihenya yathondekwo na ihenya rĩ na if misi ĩkorwo nĩ yahingũka na ihenya rĩ arĩa megũprocure maũndũ mao na ihenya kaunti igũprocure maũndũ mao matarĩ na push and pull nĩ mekũhota kũdeliver between now tondũ no ngwĩre itua rĩa mũingĩ rĩrarĩka mweri 33 especially Mount Kenya mweri 33 mũndũ ũracoka gĩtĩ kana mũndũ ũracoka wĩra-inĩ wake nĩ aramenyeka waimwo tigiti wa DCP 70% wĩ mũinũku waheo wĩ thĩiniĩ 70% waimwo wĩ mũinũku utigarite na kamuoyo ga 30% kuringana na uria ukunengerwo tigiti kana nake ni ekuona tatoria thia kana no rikire andu tondu angĩ no rikira andu gukuoyo ungiaheo wira gukorwo na tigiti Mount Kenya ni ukwaga nginya giti kiria kirabatara ni uria riu koguo mawira maria mangibatara kurutwo ni marutwo between now na January na February riu kumana na haria riria ukigũire tigiti ri ndukiambira warwara mũndũ ũcio nĩ ekuona tangĩhota kũruta wĩra rĩngĩ rĩu koguo tayari gũkorwo nĩ kũrũgamire bũrũri-inĩ ũhanire ta weka atĩa ta wanjia kũgĩa na ũtingiaru na ũmenye ona thirikari ona mũthamaki wa bũrũri mwenyewe rĩ opinion poll ĩrĩa ĩgũkorwo akĩnekerwo ya mweri-inĩ wa ĩtatũ rĩ ya mweri wa ĩna rĩ ĩgakorwo ĩkĩmũmotivate kana nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere ũmenye andũ aingĩ me thirikari nginya nene nĩ marenda itĩ koguo ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ gwĩkinya nĩ mweri wa ikũmi na ũmwe nĩ manjia kũresign mũndũ nĩ anjĩrĩria gũkũnja gĩbarĩ gĩake na waya mekũnengerwo wĩra rĩ magĩkauga nĩ kwanjia kũmenya system ũrĩa iraruta wĩra rĩ gĩthurano nĩ gĩkinyire tondũ kwĩ mũndũ ũkũnengerwo wĩra na nĩ minister ehera kũrĩ ũngĩ ũkũheo ũtarĩ politician aya aingĩ me wĩra-inĩ nĩ politician ta rĩu I can tell you na ndingĩgĩtigĩra kũmũgweta tondũ mũteti ndetigagĩra kũgweta ũrĩa ũngĩ mũndũ ta Ricky Nyanjui rĩ no arĩthiĩ gwetha gĩtĩ rĩngĩ kĩa gavana gwake
ndika nä ranyita å guo tondå nä må teti rä ngä ndaiganä no gå kora kå rä andå aingä må no me thirikari nä magå teng'era gå coka gwetha itä icio na gå kå matå-ra-inä rä u rä atä rä rä å rä a å kå nengerwo mweke å cio rä hihi nä ekåhota gå ka aingä rä te position-inä ya kå menya ngapu ä rakinyä te ha tå rabatara gwä ka atä agä kauga nä gå thiä induction ä yo yake rä ä kå inductwo meciria make matuä ka inducted gä thurano nä gä kinyire koguo gå kora expectation nä ciacuka ta rä u tha ici å guo wondi yakwa ä rä a niä thurä two rä no ngwä re tå ngä thiä itå ra rä a turaca tå rutä te wä ra nginya ha tå tigä tie ha no ngwä re ngapu ya rä rä cua no ngwä re ngapu ya mwangaza no ngwä re ngapu ya matå ra makwa mothe mau inguga thä rä ga gwitå no ngwä re he bara ya nyinang'ania nä yo ĩthondeketwo nĩ ya mita cigana ũndũ ũcio wĩ meciria makwa haya ĩha ũrĩa ũgũka kwamba gũthiĩ gwĩka homework ĩyo kũngĩtuĩka harĩ ũgwaingĩra ekwamba gũthiĩ kũrora gap yakwa na nĩ ĩrĩkũ no ritari nĩ njũĩ gap na nĩ njũĩ harĩa nginyĩtie na nĩkĩo ndĩrabatara nĩgetha ũndũ ũcio wĩingĩrane nĩ ngatho wakiri ta twĩre kana hihi nĩ kũrĩ kana gũtirĩ thĩinĩ wa watho ũrĩa ũramataga bũrũri ũyũ ũguo mheshimiwa auga gwakinya ihinda rĩigana ona andũ aingĩ rĩngĩ nĩ magacokerera ũteti koguo motungata nĩ matiganĩirio nĩ harĩ ũndũ ũngĩthiĩ kana kĩgĩna kĩu gĩtindĩkĩrĩrio kĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrĩkio no korwo ti ũguo hihi nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩcokio kũrĩ thirikari nene kana gĩthiaga kũ Wanjikũ akorwo agĩtaũkwo tondũ nĩ akĩũĩ mbeca nĩ ciarekereirio nĩ ciathire no ihinda nĩ rĩathira nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa watho kiugĩte mbeca icio ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa watho harĩa mbeca ngwĩciria ona at the end of every budget year mbeca iria itakoragwo itũmĩkĩte nĩ icokagio gwĩ treasury koguo ona ingĩkorwo irilizetwo na ititũmĩkĩte no icokio nĩgetha ikaheanwo the next budget year. Ta rĩu ũguo tũrauga mwaka ũyũ tũrĩ gũgĩkinya ũguo mheshimiwa auga mweri wetatũ rĩngĩ ũteti nĩ wakorwo ũingĩrĩte makĩria rĩngĩ motungata nĩ makarũgama minista wa ũndũ mũna nĩ atigire wĩra kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩire kũrũgamio kana kĩagĩrĩire gũtwarwo kũ tondũ nĩ gĩakĩneanĩtwo na rĩu nĩ kwaingĩrĩra ũteti ũhoro wa ũthii wa na mbere ndũrathiĩ na mbere ngwĩciria ĩyo nĩ gap ya one of the gaps iria ikoragwo thĩinĩ wa mawatho maitũ tondũ ukirora the spirit ya mundu uria wathondekaga watho thutha wake ndecirĩtie hakinya haha rĩ mundu uyu uthuritwo rĩ aingĩra ũteti-inĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo gũtigana na wĩra wake nĩgetha aingĩrĩre ũteti koguo ĩyo nĩ one of the gaps tugaga watho ndũngĩkorwo wĩ 100% no uria kwagĩrĩire nĩ atĩ MCA ũcio na agĩkaga campaign bado itĩna rĩake rĩa gũkorwo e wabici ti mũthiru kana politician o wothe itĩna rĩake ti rĩthiru koguo agĩrĩire gũkorwo akĩrutithia wĩra mbeca icio nginya rĩrĩa akarĩkia itĩna rĩrĩa gũgekwo gĩthurano gũke mũndũ ũngĩ okay nĩ wega nĩ gũtũtarĩria ũguo mheshimiwa Ndung'u harĩa tũrorete o ta ũguo ngũrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Mbaĩ ndagĩka ĩno ũteti-inĩ ũhanĩte ta wahunja mũno na nĩ ũingĩrĩte matũũra-inĩ motungata nĩ megũkinyĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũmũthĩ nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa Kakamega magĩcokanĩria na minista ũgwĩtwo Oparanya makĩrana handũ ũkeni ũteti ũroka handũ ha motungata ihinda rĩrĩ tũtigĩtie Wanjikũ nĩ ũkorwo akinyĩrwo nĩ motungata marĩa erĩirwo ikuwa niĩ ndenda kuga atĩ o tiga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo goodwill gĩkĩaga wĩra nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ kana thĩinĩ wa kaunti rĩ kũrĩ na waziri aingĩ macagũragwo marĩ aruna a gavana for example na aingĩ nĩ politicians amwe koguo mangĩresign mangĩtiga wĩra rĩ mathi maingĩre ũteti-inĩ rĩ kũrĩ andũ metagwo chief officers nake nĩ ta PS na thĩ wa chief officer kwĩna directors a sectors koguo ndigwĩciria wĩra nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũgama tondũ mũndũ ũgwĩtwo chief officer as long as thĩinĩ wa wabici rĩ na kwĩna directors arĩa marũgamĩrĩire departments tofauti rĩ ndigwĩciria wĩra nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũgama na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ ithuĩ twĩka gĩthurano gĩa 2022 twĩ hakuhĩ mũno na gĩthurano rĩ mawĩra gwakwa no marutikaga and especially Nairobi County kũrĩa guothe kwarĩ na MCAs arĩa masapotaga arĩa marĩ na Jubilee hĩndĩ ĩyo
ala othe mari na Jubilee hindi yo tondu ni masapota woni jambo yetagwo Nairobi Metropolitan Services NMS ni murameririkana kwa uacio no nginya mangiateithirio nigetha hihi kuonekana kana hihi ni magwika atia kana ni makuhota itina ria keri ria lioteti magetha rita ria keri kana ria gatatu whichever comes first. So point yakwa ni ati wira korwo kwina goodwill iri wira ndwagirwo kurugama tondu ti andu othe marathi uteti-ini mundu gwitwo chief officer kana mundu gwitwo PS wa national government ucio ndagirwo korwo muteti tondu ucio in fact ucio ni wagirwo korwo ari engine ya department yake na makiria yoguo haha kianda hena mundu gwitwo directors nao ni matigagirira ati mawira ni mareka atia ni mararutika acio nao ni andu permanent and pensionable actually ni andu mewira matetereire guthie siasa ini no hihi mundu akorirwo na enda guthie siasa koguo as long as kwina goodwill iri wira ni wagirwo korwo kirutika mbeca cikiritwo budget-ini undu munane wagirwo ukorwo kikwo ndigwiciria hena gitumi o giothe yakwa kuruta wira maundu maingi baima atigitwo tha ici ni uhoro wigi mainie na stalled projects igiringi ciarugamite hindi ya gabere umuthi ndironire county ya Kiambu ikiuga ni yuganitie makiria ma 5.6 billion mbeca ici ni irarutithio wira uria muingi wirigirire ciarogotwo ciuka guikara wabici kana irathie tondu warora kundu kungi tobara tuthondeke kundu gutire mai gutire naki kwina project cikwamite niki kirathie na mbere na makiria county-ini nyingi hari kiugo muheshimu auga horo okondie kindu gwitagwo wendi kana goodwill nie ndi undu mwe menyete na bururi witu gutire bururi mutongu theinie wa Africa tondu bundu etiaga na kwao ta bururi wa Kenya tondu niguo bururi uria ingiuga wiyago muno na noguo bururi uria utaraga ona ureketie kuiyo despite gukorwo ni uraiu korwo igoti no kugia ugo igate no igwa na irarogotwo wa mbere mbeca ciarikia kurogotwo nginya cia own source revenue ibatie gucoka thiini wa development na ni icokaga no kuria kwina utongoria uria muru ni ukoraga ni marakirieti maundu matara exist gukorwo makioya mbeca cikiiwo ciarikia kurogotwo no ni marakirieti maundu matari na value mareme kuhota gukorwo kwina mbeca thiini wa system icio iracoka kuma tondu ni cingirire na nigetha ciume no nginya cionania ni ati ireka riu ni ukoraga kuria kwina utongoria utari na wendi wa Wanjiku kana utari na wendi wa muingi ni marahuthira mieke yo gukorwo makiya system icio especially kuria kwina governor aria koroku tondu gukirio nao thiini wa bururi wa Kenya na niho ingikiuga atiriri tariu ungenda bururi gutonge kaunti ya kwithi na mbere wega ri uhinge njira cia ona ndirabatara kuongerera muingi igoti urabatara o kuhinga kuria mbeca ciagirwo ngari ici kihituka ri ni ibatie kuriha cesi ni irihire cesi yo ni kinyire gwe thirikari cihitukire rori cigana koguo mwina system irahota kumenya ngari icio ni cingirire na ni irihire parking ni ibatie ni ipakirwo ngari ni irihirwo mbeca icio ni ikinyire gwe kofa ya thiri gwe igoti hari igoti riri kinyire haria hagirire riarikia gukinya haria hagirire ri ni rihotire kuma rithie rigeke uria kwagirire na niho koraga mabururi maria mathiete na mbere ta riu ririo thiaga mabururi ta Turkey na maria mangiri ndukanahenio ni mundu ati mabururi mau ni igoti makoragwo na ringi gutukira kiria mekite ni guthondeka system ati igoti riri riarikia kurogotwo ri ririra add value tutibati gukorwo Nairobi handu raranga ndoro Nairobi county ya Nairobi ndubati gukorwo handu raranga ndoro Nakuru county ndubati guthie Naivasha wina kiratu giaku gikihake rangi ukorwo ati no ukorwo ugithie kuhuriro kiratu kiu ringi tondu ibati ukorwo ati mbeca ciarikia kurogotwo igoti riarogotwo na Naivasha na kuria kungi municipality-ini ri igoti riu ni rirahuthika tuoka gwitu counties twarikia kurogota igoti ritu ri tubatie gukorwo tukironereria kuricanira maundu maria magirire mamwe mamo ni kutigira tauni citu ni cirathera na turahota kurogota giko uria giko giki kiarikia kurogotwo ri ni kirekwo uria kwagirire nigetha gicokie igoti riri no generate igoti ringituma bado tauni citu guthi na mbere tondu riu ngirora gikota giki kia ndora ri giko giturite kinyaririte bururi mugima ri kingieherio tetiri na andu metikire gutuika realistic na uria marekana Nairobi no ri ndandore fati ukorwo tu as the attraction
ibatiĩ gũkorwo atĩ ũngĩenda gũthiĩ kuona kũndũ kũrĩa gũthaka mũno nĩ ndora gĩko kĩu gĩcenjetio gĩgatuĩka atĩ ngari iria cingagĩra gũtwara gĩko organic cigeraga haha iria itwara gĩko kĩrĩa gĩtangĩbutha cigera haha gĩathiĩ ka destroy iria igeraga gĩbatiĩ gũkorwo nginya kwĩna minara thitima ibatiĩ gũkorwo street light yothe na Nairobi ĩrarutwo gĩko-inĩ no wanyita gĩkĩrĩ na kĩ organic gĩbatiĩ gũkorwo generate fertilizer koguo kĩrĩa tũreka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ kaunti-inĩ citũ rĩ nĩ gũkorwo tũtirĩ tũrahota kũgĩa na nĩ tũrauna mũno mawatho marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra igoti rĩrĩa tũrarogota na ngũgĩciria tondũ no tũrathiĩ devolution nĩ process nĩ gũthomwo thiaga gĩthomo nĩ ta kĩrathi ndĩna wĩtĩkio atĩ kwĩ ihinda rĩgakinya atĩ karima gakĩoneka thĩinĩ wa highway taru hũthĩre Nairobi ũkĩthiĩ street-inĩ ũguo tuge hũthĩre ta Karadini street ya Dagoretti kona harĩa thiaga mũno rĩ irima nĩ rĩkonekaga rĩkahũrwo mbica ũmũthĩ na rũciũ rĩgakorwo ithondeke barabara nĩ hagĩire ramini nĩ gĩire na irima tũmaĩ nĩ tũrũgamire barabara no within 24 hours or even 10 hours maĩ mau nĩ makorirwo makĩehera harĩa moima wakorwo gĩtarĩrio wega na no wega nĩkĩo twĩ na wakiri ũmũthĩ tondũ ndĩrageria gũcoka harĩ we mũno akorwo agĩtarĩria mwĩroreri witũ maũndũ matiganĩte wakiri rĩrĩa mheshimiwa auga nĩ kũrĩ mĩtaratara yagararĩtwo ya watho rĩrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna maũndũ marakinyanĩrio mũndũ kĩũmbe Wanjikũ mwene no ahote gũkorwo agĩtacũkia ikinya akauga hihi mbeca ici ciarekereirio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩkona na citiĩkĩte nĩ ngũthitanga county ho mũingĩ no ũthitange county na no ũthitange county kũringana na njĩra itiganĩte wa mbere warora angĩkorwo nĩ county tugaga nĩ one of the government na government warora article 19 ya the constitution nĩ hetwo hinya wa gũkorwo kana nĩ hetwo mandate ĩyo ya gũkorwo observe our national values iria among them nĩ protect tuge ta rule of law kuonania atĩ mawatho nĩ marafuatwo koguo kũngĩkinya handũ ũgakora atĩ the county government itself ndĩrafuata watho warora article 23 ya the constitution yugaga ũhoro wa gũtetera mawatho kana katiba o mũndũ o wothe nĩ ahetwo hinya ũcio wa gũthiĩ igoti-inĩ na kuga angĩkorwo nĩ maũndũ meigĩnie na constitution itũ matirafuatwo koguo mũingĩ guo wenyewe no ũthiĩ igoti-inĩ na uge mĩtaratara fulani yagĩrĩirwo kũfuatwo ndĩrafuatwo koguo mena katiba nĩ mahete hinya ũcio rĩrĩa ũrauga ũguo nĩ tuonete kwĩna andũ makĩhokeirwo rĩngĩ gũtara mathabu ma thirikari gũthathaũra mathabu ma thirikari twĩna mũndũ ta Nancy Nyakango twĩna mũndũ gwĩtwo Margaret twarora andũ aya nĩ makoragwo magĩtwĩra mathabu maya maeka mbeca nĩ ciũrĩte ithabu rĩu rĩrĩa mũthathaũri wa mathabu ma thirikari ekauga kwĩna kĩgĩna kĩũrĩte kĩigana ona twanaigua nginya president akiuga nĩ tũrahũthĩra president Uhuru Kuwera akiuga nĩ tũrahũthĩra makĩria ma birioni 2-3 o mũthenya nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo na nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩagĩrĩire gũkorwo rĩgĩtacũkio inyuĩ ta rĩngĩ ta Royal Society of Kenya no mũhote gũtacũkia makinya kuga mbeca ici nĩ tũrona Nancy nĩ araugire Margaret nĩ araugire nĩ ũrĩ na hinya wa gũkorwo mũkiuga no mũtacũkie ikinya rĩa kũrũmĩrĩra mbeca icio iria irakorirwo ikĩhũthĩka reke njuge he rĩtwa rĩahũthĩrwo mũno thĩinĩ wa session ĩno rĩretwo goodwill na goodwill ĩyo yothe hena goodwill gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka tondũ wa mbere wona watho wĩho ona wa gũtwara atongoria aitũ igoti-inĩ na kũmathita kũringana na ungumania kana nĩ maungumanĩtie no ũkoraga kaingĩ rĩrĩa tũrathiĩ igoti-inĩ ũgakora honge iria cigĩtwo gũtetera maũndũ ta maya rĩ matira take jukumu yao warora okorwo nĩ ta rũhonge ta rwa EACC rũrĩa rwagĩrĩirwo gũthuthuria angĩkorwo nĩ mbeca icio ciũrĩte na njĩra ĩrĩkũ tondũ ngwĩciria ũngĩrora ũhoro wa mbeca no mahote kũrora mbeca ici ciaumire haha igĩthi kwĩ mũndũ ng'ania igĩthi kwĩ mũndũ ng'ania na mũico rĩ ciarĩkĩrĩire haha ndũ ũgakora honge ici citirĩ na goodwill
kana igatumirwo ugakora ungumania wiho ngina honge-ini citu koguo iyo ni the main challenge no hangikorwo na goodwill gugakorwo angikorwo ni ta ruhonge rwa EACC ni rurathuthuria tondu ona LSK ingithi igoti-ini na erehe cira ucio ungikorwo utari na evidence ya kuigana ugucoka uthire oguo tondu igoti rithiaga na ki na evidence riu kungiaga andu mara step forward makarehe evidence ino okone honge cia guthuthuria ikaruta wira wao uria kwagiriire then hau niho gap yukagira no hena goodwill mitaratara yothe iho koguo kiria kirahutio muno haha ni kindu gigwitwo goodwill kana wendi mwega mwiro reke tobe tutengere ginya kuria kundu gugwitwo county-ini ya Naikuru gicigo kia ubunge kuria mwena wa Moro tucemanie na mwandiki witu gwitwo Joel Kimani nake Joel Kimani akorwo agitumenyithia uge wa muikari wa mwena ucio Joel angikorwo ni uranyamukira mwaro ucio ni waku county-ini ya Naikuru muthenya wa umuthi tugikimurika uteti thiini na nja wa kirima gwenda kwaraniria na aikari a guku mwena wa Moro aria tugitagwo Mount Kenya diaspora kana andu aria ni akirima no magiikaraga nja wa icigo cia kirima-ini iteguta mahinda korwo gikuhiriria tukianjia na maritwa maku ni turonire ithurano cia karau ciekwo na turona githomo kinene hihi we uri ta muikari wa guku Rift Valley niki urathomire nakio na mwerekera wa uteti urono utari atia wa mbere jitagwo former councillor wa Nyuike guku Moro town na uteti uria ukoretwo guku bururi-ini especially ni uragothii ugwetetwo uhoro wa kirima no turenda kuga atiriri andu a kirima twambe tukaugaga ati kuri angi maikaraga nja ya kirima giki bora meja ya kirima giki na ni marahota kunyita uhoro wa one time baru tuthie tumenyete ati kuri angi mena nja ya bururi ya kirima na ni turamenda muno ni tondu acio nio tunginyitanira nao na hihi guku Rift Valley uteti urono utari atia ni ugukorwo wi wa ciama kana andu ni marathomire githomo na mwena wa Karau andu ni marathomire githomo kinene muno wa mbere ni kurangira kura icio wa keri ni uhoro wa ati andu aria marauga uhoro wa kiama tofauti ni gukwendwo kurorwo ati mundu ucio urahota kuona mahitia ma Ruto mukabira uyu kana mukabira uri ungi akenya mamucuthagiriria na ngoro ya kuona ati ni mundu uraka bururi ni ngathreke nyitanire na muikari ungi wa Moro hihi we ugitutariria muonere waku wa uteti urona utari atia mwerekera-ini wa 2027 njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa Moro njuge ithuĩ ta andũ a Mount Kenya diaspora kana gĩkũyũ kĩrĩa gĩikaraga rũgũrũ gũkũ Naikuru Ruitoktok Kajiado na Bound Forest na arĩa angĩ matarĩ Mount Kenya njuge nĩ tũrathomire gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Olkarau atĩ mbeca hatirĩ ũndũ imanicĩte andũ megũka marĩo mbeca na matikuona kura ũndũ ũngĩ nĩ tũrathomire to gũikia kura ũkainũka nĩ ũgaikia kura na hĩndĩ ya gũtara ũgaikara hau ũkona ũrĩa iratarwo na ũkacirangĩra nginya ikanĩrĩrwo rĩu niĩ no njuge ithuĩ ta gĩkũyũ kĩa diaspora ni turathomire githomo kinene muno kuria na Olkarau na no tuhoe muno githurano giki turorete andu magaikia kura na macigitire hihi ni kuri na ateti aria ringi mareciragia ni mekuiga mbeca makagura andu ni rona undu ucio to kuhotekeka no teti wa cia Moro no tari ate ihinda-ini riri tariu ni kuri ateti aingi muno ta guku Naikuru na kaunti iria ingi maigite mbia muno angi ni cia kuiya magatuiya mbia biu cia CDF na iria ingi makaiga mbia ati niguo magoka kugura andu riu mamenye mbia ciao tukaria muno na hatire kura makona undu ungi ni ndronire kiama kia DCP ni kirahotire kwihotanira muno Mount Kenya na tithiria ati tha icio tari na DCP Mount Kenya kuona gite ni gukorwo gwi kuritu riu arataitwa Jubilee na ciama iria ingi cia Martha wa Karua taru Jubilee no igeria kurora kuria Githii kwa Matiang'i kuu no yo ni abunge Martha Karua nake na Moses na uyu JB Muturi na ciama ciao mageria kurora muno tondu DCP uria ironanirie ni taru wiru ria rukaga rukuite mahuti na mite yothe ifara-ini nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ucio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Rift Valley na nĩ makiuga nao no mende magagĩtaranagĩrio na aikari a Mount Kenya matigagĩkoragwo magĩkĩigwo nja mũno mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũndũ wa mahinda hũndũre mwaro na studio kuma gũkũ Molo kaunti-inĩ ya niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna
Eta selotape eno. Selotape eno ni yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire okera branch na alia wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguo no kae broti nyitithanagia na selotape. Kunyitithania broti ni riri ukagura broti igire cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya ni atongira gwira gira branch na alia. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ne 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60 ungienda kuona broti ici hura thimu namba 0704 000 111. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo battle of the arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera buster move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitanira hamwe na idwe each and every Saturday. Kwa jedha inya sio tuko. Nyedha thita. Party Masters. Niki kiuru. Ora messages cia kwira ndunacokia. Ndikwera thina na muthuri guo. Mucio niki wekirwo mwathani Ngai ndunjigwire tha baba ma. Oi Ngai mwathani nduketu. Niki kiuru. Ora messages cia kwira ndunacokia. Ndikwera thina na muthuri guo. Mucio niki wekirwo mwathani Ngai ndunjigwire tha baba ma. Oi Ngai mwathani nduketu. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Gachagua gwikinyia mathiko-ini ma arume eri moragirwo githurano-ini Ol Karau. Igoti kuheana itua rigie kuragwo gwa Sharon Otieno na mwana wake. Na commission ya IEBC kwamukira uteithio kuma kuri ruhonge rwa UNDP. Tukanyite ugani ori githaini wa studio cia Inoro TV riri ikereka aria muthia aria tafarira ino na makiria kuria tugukorwo kana turarora uhoro ugimainie na uteti thiini na nja wa kirima na motungata maria makoretwo magithie na mbere na gutafanio ana tugicokereria reke twambiririe haha he mheshimiwa ugwitwo Ndungu haria twerekeire president ni arakorirwo akiaria uhoro wa andu megwitwo goons kana nyana kiri koretwo ikihuthika maundu maria tukoretwo tukiona na hau kabere guthukia micemanio ya andu na ica ikuhi turona Ol Karau ikinya riria thie na mbere uguo no teti wathie na mbere uguo twerekeirie bururi ha nie ikua gwiciria call ya president ya kugati ni apakura na goons ti genuine ona hanini tondu letwolete goons yothe iri rahura andu guku kuma riria matuhurire kundu gwitwo Kariobangi tuthiite mahoya kundu tondu ucokia ngatho thutha mwanake thutha MCA wa Kariobangi gucagurwo mutongoria witu Rigathi wa Gachagua agithia kihurwo witima kanitha nyingi muno mikorere ikoretwo ikiruta wira ucio ikoretwo ikirihwo ni thirikari endo cio ni undu ingiuga ndina kinyito ndamenya uria ndirauga na kwoguo hindi ria turonire muthenya ungi haha goons ikiingira nginya kundu gwitwo All Saints Cathedral muthenya barigici ati tondu kwina mucemanio wi kuu ra discuss budget andu goons igatumwo guthii guthararia mucemanio tocio kwoguo ni no njitikirie ati president kana cabinet secretary wa interior serious o rira tungiona ati kuri na manyita andu matwira no andu maretuaga goons iria cithiruka huko na Subaru manyite tolele waya
mena barakaba icio cimekiraga menda cio ngari-inĩ na indo icio ciothe tũre nĩ manyitwo nĩ matũra igoti-inĩ, but as long as ũndũ ũcio ndwĩkĩkĩte rĩ nĩ tũramenya haha no ciacera ĩrekwo ikua tondũ rĩu mũthenya ũngĩ iyo nĩ tũronire wĩra ũrarutirwo nĩ one of the media houses ya ĩgwĩtwo Nation ya ũthuthuria ũrĩa marathuthuririe na njĩra njega nginya tũramenya nĩ acio mararuta wĩra ũcio makoretwo kũndũ matekĩrĩte mask makoywo ngari ciao makoywo nguo ciao nginya nĩ ironeka iria ciĩ buti ya ngari magacoka ningĩ makoywo ningĩ mena mask makĩruta wĩra mũru koguo nĩ kũramenyekana nĩ mararuta wĩra ũcio koguo matanyitĩtwo acio mĩkora ĩyo ĩtanyitĩtwo magatwarwo igoti-inĩ ithe gũtirĩ ũndũ tũngĩĩtĩkia atĩ hena genuinity thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũrarĩrĩrio tondũ mathĩna marĩa mothe tũhĩtũkĩire mũndũ marĩa mothe mekĩtwo Nairobi ĩno rĩu nĩ ngũririkana o rĩrĩa kwambĩrĩirie ũhoro wa maandamano ikua kũndũ gũkũ Nairobi ĩno ya 2024 ya Gen Zs immediately after nĩguo gwathondekirwo gĩkosi kĩa goons ciaumĩte na gũkũ gwitũ na gũkũ kĩenda slums-inĩ citũ na goons icio wĩra wacio warĩ mũru mũno tondũ mahetwo wĩra wa gũthiĩ kwananga indo cia andũ aitũ kũrĩa Nyamakĩma magĩthiĩ makĩananga nduka cia andũ aitũ na magĩcina nduka imwe nyingĩ mũno ngwĩciria nĩ mũraririkana koguo agĩkorwo thirikari ĩrĩa yamahete wĩra ũcio noyo ĩrauga nĩ makũhũrwo rĩ tũtonete matanyitĩtwo magatwarwo igoti-inĩ ithuĩ tũtingĩtĩkia na mũico ũyũ kĩanjũgia ũikua anake acio marahũthĩrwo na njĩra ĩyo tũrĩu tũronire mwanake ũmwe ũretagwo tikaretagwo Cisco kararetagwo atia ũrĩa ũrarathĩirwo ngari-inĩ ya PS wĩtagwo Fikirini mwanake ũcio ararutaga wĩra wa ungunism gũkũ Nairobi na nĩwe ũrahũthĩkaga gũthiĩ mĩcemanio ĩyo gũthiĩ gũburunga opponents arĩa marendwo mahũrwo na nĩ ararutaga wĩra mũru mũno na rĩrĩa ũgũbatiĩ wĩna wĩra wa kuga nĩwe yes ona mũndũ gwĩtwo ũrĩa arakĩrĩ gũkũ kwa Njugua Citizen arauga nĩwe mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi na aronania ũrĩa mwanake ũcio amũthigithĩte akĩria wĩka kambini ciake gũkũ Nairobi tondũ arĩ na ngeni yake ya kũruta wĩra ũcio no rĩrĩ kĩũria nĩ rĩrĩ arakwĩrĩire moko-inĩ mao arakwĩrĩire moko-inĩ ma thirikari koguo anake acio aitũ niĩ no handĩ maheire ndũmĩrĩri ĩmwe atĩ thirikari ĩyo gũgũtũmĩra na noyo ĩrĩcoka gũkũhihinya tondũ wendo wĩna hinya wendo wĩna hinya nĩ baramenya harĩa marakũruta na baramenya we nĩwe wĩna ũira wa maũndũ marĩa mwĩkĩte koguo makwenda rĩ nawe makũgĩra we ũrahũthĩra gũkaheo ngiri igĩrĩ we nowe ũkũhihinywo kana wage andũ anyu matũre magwethaga tondũ ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa wĩkuo koguo andũ arĩa marahũthĩka mamenye makũhũthĩrwo mũthĩ na rũciũ magakorwo marĩ irio cia nderi tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta ũguo noguo ingiugania wakiri rĩrĩa tũkuona president akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩ aretĩkĩra kwĩna nyanake icio goons na nĩ irahũthĩka na marendwo makinyio igoti-inĩ no gũtirĩ ũndũ ũrekĩka kana hihi tũtirĩ tũramona ũguo mheshimu arauga makinyĩtio igoti-inĩ kwĩna ũndũ kana kĩama o gĩothe kĩngĩyumĩria kuga ithuĩ nĩ twerutĩra gũthiĩ igoti-inĩ na twĩna ũira ũhana ũũ tondũ nĩ tuonete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩorota akauga mũratwĩra tutware ũira witũ kũrĩ borithi o arĩa tũracuku nĩkĩ kĩngĩkwo rĩu angĩkorwo to nginya rũhonge rwa borithi rũngĩrũmĩrĩrwo hena ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka andũ aya gũkinyio igoti-inĩ thengiũ he njĩra twĩtaga private prosecution na kuga private prosecution nĩ kuga mũndũ kĩũmbe ye mwene ena ihaki rĩu rĩa gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa ũkuona atĩ ake tuge ena kĩhoto ihaki nĩ kĩndũ kĩngĩ ena kĩhoto nĩ wega mũno ena kĩhoto kĩu gĩa gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa akuona tuge mehia nĩ mekĩka no honge iria cigĩtwo cia kũgitĩra maũndũ macio citiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire koguo ena kĩhoto kĩu no atware kĩndũ gĩtagwo private prosecution ye mwenyewe acirithia andũ aya tuge ona mangĩona goons mangĩnyita goons fulani
na mamatware borithi na borithi marege ku prosecute kana director of public prosecution arege ku prosecute mundu ucio na mena wira no o enyewe no mathie ma lodge kindu twitaga private prosecution mamucirithie na igoti ritwe itua koguo toguo mheshimiwa we gutwirite ni umwe aria makiri kou na makihutio no atue we mundu kiumbe ni ekuhota guthii igoti-ini na igoti-ini rio rigwathana riu mundu uyu acario anyitwo igoti-ini riu tuge athie ta private prosecution he mitaratara iri ifuatagwo ta riu ye angikorwo ni amui ni akumuhe summons cia igoti mundu ucio oke igoti-ini no angikirega ri igoti ri na hinya ria gwathana ati mundu ucio athi anyitwo hari ari na arehwo igoti-ini nigetha acirithio ningi ona ni hakoragwo na hinya wa the private gwika kindu tutaga private arrest koguo hena mitaratara ona andu kiumbe private arrest ni andu kiumbe kwirutira manyite mundu manyite mukuruhania mamutware ona oko ni igoti-ini no he mitaratara iria magirire gufuata nigetha uhoro ucio ukorwo ni wama nduga korwo rekika nja ya watho yes thank you muno bairiria turariria uhoro uyu wa uteti thiini wa kirima na nja tugitiga uhoro ucio wa gunism ni mahitia tukiutigana thutha na kuria kwanyu ni turonire nikuo makiria ona kuroro uria kuragithire na mbere tugithio na makinya mage gutacukio twerekeire hata bururi thank you bwana Ikua ngwenda kuga atiriri riu tha icio go bururi witu twi thiini wa kindu gitagwo ihiga-ini na itua riria mutugutua ta bururi witu tondu ria guthia ni atiriri bururi urarumirira watho ri watho ni kio kindu kiria gitumaga bururi ukorwo githi na mbere no giikaro ria kwagirire na ria twakorwo ati aria me watho-ini na aria me na hinya ucio ni marauhuthira gutagirire ri hau no bururi wambagiriria gutingiara ndeke no turaria nawe ri nguhe advice atongoria aitu aria me muoyo na aria maratungata bururi-ini uraigua ruga eno no taramigua ndimere riria bururi wagia na kwaga riria mundu ta mutongoria bururi waga kugia na waga aria kwamba gutara aria me thirika aria me utongoria-ini tondu ni tumoi na ni turona mitugo aria mareka turamonire nginya mbica-ini imwe cimwata wa kiamba kuria Karau ngari iria maroka nacio maroka andu mahana makomando maumirite iguru wa ngari in fact ona no ngiraciririe twi Vietnam bara kana twi bururi twi bara-ini ni tondu aria andu mokire maumirite iguru na micinga iguru ri na aria maroka kuhura mathigathi ma mena mahigari yani ni bara marageria kuhinga matikae kuingatwo ri nuona ri gwati munene ugwati uria gukorwo wiho nino ni advice yakwa kuri leaders atu a bururi ni uhana ta u mwamu akothira guns mwita thirikari na ninyo mwe thirikari ni mwe na hinyari uria muguthie gukora tondu kwi mundu ngi nake kararanitie na thirikari ya opposition ire uhoti wake ri mundu wa kawaida ri ari ukaga na nyanake cigoka na miti ya macembe angi magoka na mahiga nigetha moka kuhurwo ni guns ire ithete ucio me ukihuthira kuigitira ugwati uria wi mbere ni uyu inake kungigakorwo kwi mundu wi opposition ye nake akorwo ena uhoti wa guka na micinga akorwo ena uhoti wa ku access micinga ahe mikora yake tugakorwo na andu a thirikari borithi citu ciana citu ario maitu mokire mahuthiritwo ni thirikari na aria me thirikari ni metanguni makorane na mundu ungi wina roho wa kana wina uhoti wa ku access matharaita na njira ciake riu tukorwo twaingiria bururi-ini itu bara ya micinga yauma bara-ini ya miti na macembe na maundu maria mangi koguo ihoya riakwa kwi leaders reke matige ku misuse borithi aitu na matiga kuma misuse bururi witu ni ugukura na njira ingi ngwenda kuga ni atia na wewe muthigari urahuthirwo tondu taru ni ndironire mitugo irari kuria Karau andu acio riria marahuthagirwo mauma hau marathia ringi kuruta girigiri ndino tugukithie matura-ini magini ukumakora uria maraikara ku nyanake sina micinga sina micinga orona ni nyanake irite sina urume muingi muno tondu mena marahetwo Prados ngari cia kuhuthira anake acio ndimaririkania na ngari icio maraheagwo ri ti ciao we no ngiri 100 kana ngiri 50 erirwo thie murute wira riria ugwati wa mugwira ucio mumwei wa wira ndari ndi akamuririkana na ndimaririkania atongoria atiriri ungithie ucemanie na kana ka muruthi ukainukia gwaku gatukanira na tugwitu aku wanje ukahaya gya kuria muthenya mwe gakora ne karire tugwitu twaku arete na finally we niwe kakaria
kuri andu metagwo advice yakwa kuri andu metagwo thigari citu mundu tondu ni oire watho wa kugitira kihoto kia muingiri ni etikire thutha ici tondu ndona ni maraniko muno akira gwetagwo anga muthigari ndona retwanga Masai ngarari wa traffic nyeri ngarari wa kiri mundu ucio riria kuguthukirwo ni watho ri mundu ucio ramuhete wira ucio wa kuika uria gutagirire ri mayanga nginya igoti-ini kamurutira nginya fine ya igoti-ini ndakamurutira ndironire documentary iho ya maundu ma njera ndirona OCS wari handu hetagwo Rwaraka ohetwo maisha na arikorwo mweciria muthiage mukarora hihi mundu uyu wari OCS wari OCPD wana nkinene gukira ekire atia nigetha ekore njera onawe nduri na immune ya gutuma ati ndugekore wi njera mwanake uyu urahuthirwo taguni huthirwo taguni umuthi no warikia kuhuthirwo taguni ri kuri mutumia waku uri inukira kuri ciana ciaku kuinukira na muciari waku kuinukira ugwati uria gugukora muteti arikanagia nawe na kiria kurihire oko ndimwirire ndamutuma muthia operation na munengera ciringi ngiri muri andu 50 icio ni ngiri 50 we wathi wau no maguru maku nako ni wewe ta mundu kiumbe wetware thibitari ukerehire biru mutigo mwikarambe na itura ryanyu ugithie kwiruta wira ucio wa unguni tiga gwitikira itonga citu cia kirima aria ngari cianyu cirakomborithio ithie ikahuthirwo gwika uria gutagirire riu we ni utue itua ria kumenya kana wagurire ngari igeke uria gutagirire kana wagurire ngari ikage uria kwagirire tondu ngari yarikia gucinwo na kuria uthiite ungunism utangikorwo mirihire anti-riot insurance ngari yo yarikia kuona undu ucio nduri hindi muthenya oro no umwe ungithie gukire atangikorwo ni mbeca ukuhete wigike iguru athire kugura macigari cia kuikia iguru no njire bururi witu na nguthaitha muno aria maraigwa ruthiomi ruru witu na korwo twi station ini turaria ruga tofauti ngi advice president ta mwana ingi mu advice de mwana munini tondu ni ndeza mutongoria ndihota kuruma atongoria aria meiguru riakwa ndimwire etha mundu serious gituro-ini kia ugiteri gitua giki gitagwo kia minister etha mundu serious na ndugetha mugikuyu tondu hi mugikuyu ni agikurakaritie muno etha giki mundu serious utari na roho wa ungunizi mweherie PS Omolo reke mundu ucio munengere ungihota munengere handu atari na hinya tondu ni mundu muhoreri ukimuona no character ni raka atia ni rathie tutire na atongoria mena ugima thiini wa utongoria wa security tondu mutongoria wina ugima thiini wa security ni abatie kumenya ati nie ndita muteti ndina kihoto gia guthie borithi ya gwitu kana ndi opposition jarie na OCS ndemwire ndenda uhe ugiteri anjire ni gukuonera thigari ithano okono ni ngari okono ni kurikiria kuringa watho ni witikirite no kombore thigari kugitagire njiki uguo kurabatarania moke maige ugiteri mucemani no wakwa ndaria miario irakirana na ihoto cia uria bururi tubatie kwario ni batie kucamonwo ni andu aria mabatie mena mawatho mau na nduike wa guthitangwo nigetha mundu wothe agie na discipline yori arabatara gwika na tondu ndiramenya nduhe mweke ucio riki twarikana wa kurikiona ni wega njuge ni ndaro reke nyambiririe nawe tukirikiria nigetha ukiuge uge wakwa wa mwisho ni ati bururi witu ni munene gukira mundu kiumbe na bururi witu twauthukiria haha ciana gwitu ciana ciano na njiarwa citu itire na wakorerera wa mwisho njuge ni ndero ngugeithie ni presbyter wetagwo Reverend Dongo akondo gwitagwo Riricua andu aitu akoria matura-ini gwitu Mawingu Gathiriga Riricua Mwangaza Githioro wodi iria injagurite ni ndauga ni njokagia ngatho hindi ciothe ni kunyonera mweke wa kumutungata ndita mundu munini na ni ngumutungata makiria na ndimuheithie gitio kuri andu Nyandarua itu tuikaranie na wendo matua maitu reke matongoragie hindi ciothe 2027 ya kinya itua ritu tondu kuri yire ikirio karau 5,000 cia mucina oko ruto ni arari na kura nyingi hau ni ngirie ni 800 reke akona 200 ona cia tu cia mundu ro hetiri haria guikagia reke akona na kura nini gukira cia spoiled vote nigetha tuhote kuheo gitio otherwise Inoro ni station iri mwere njega muno tubatie kwiroragira ni ri itio na ni twendaga ithuothe ona ikire citu ciothe asante sana ni ngatho muno ucio agetwo Mheshimiwa Isaac Bai kuma Githioro iyo nayo ni wandie kuria Nyandarua na ndakiigua akiumite kuria Kibibiri go Kibibiri ni rakioneka ta irathondeka history to ukirumirira maundu maya wakiri hihi ngohe ndagika imwe na second cigana ona ukorwo kiugo horo ndigukuria kiuria kia watho no angikorwo wina kiugo kia watho ungitariria mwiroreri na makiria kirahutania na uhoro uyu wa uteti wa kirima na guthina mbere no ukihuthire
Thengiũ mũno ikwa wakwa nĩ gũcokia ngatho nĩ mweke ũyũ wa gũka gũtarĩria mawatho megithainie na ithurano citũ. Ũrĩa ingĩũria mũingĩ nĩ atĩ watho ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithia bũrũri wĩigĩtwo nĩ ũndũ wa benefit ya ithuĩ ene. Koguo ingĩmoria tũgĩka ithurano kana tũgĩka politics iria tũreka tukorwo tukimenya ati tutire na bũrũri ũngĩ tũgathamĩra ũyũ noguo bũrũri ũrĩa twĩnaguo. Koguo okorwo nĩ ku exercise rights citũ iria cigĩtwo nĩ constitution tukaci exercise na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tutigatĩkĩre gũcokia bũrũri ũyũ harĩa warĩ mwaka wa 2007. Nĩ thengiũ na njugĩre ũhoro andũ akũrĩa gwitũ na ici Njoro na aeroreri othe a TV ĩno ya Inoro na tuge nĩ mũrutaga wĩra mwega. Nĩ ngatho nake ũcio agetwo wakiri Wacuka. Nĩ ndahĩtia no Wacuka Kĩhenjo. Wacuka wa Kĩhenjo koguo ndihĩtĩtie na nĩ ngatho mũno nĩ tũrĩgwĩtaga maingĩ nĩgetha ũgakorwo ũkĩarĩria mwĩroreri witũ tondũ gũkũ tuga nĩ kũnora mwĩroreri akorwo akĩmenya marĩa mekuo. Hihi rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Ndung'u ndereti itũ ũkĩrĩkĩrĩria gũtiriha ya ũteti wa kĩrĩma na nja wa kĩrĩma ũkiugaga ũhoro kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera. Ikua nino njugire atĩ gĩthurano kĩa Olkalau kĩronanirie mwerekera witũ ta andũ a kĩrĩma. Na nĩ wega mũno atĩ kĩama gĩa kĩrĩma hĩndĩ ciothe kĩmenyekanaga na by election tondũ kĩama kĩa TNA gĩokire into power thutha wa mheshimiwa ũmwe wacagũrirwo thutha wa Michuki gũkua wetagwo Ngahũ. Hau niho kĩama kĩa TNA kĩaingĩrire na mũmbunge wake wa mbere na kumaria na hau kĩama gĩa TNA gĩgĩthegea thĩinĩ wa Central Province na kĩrĩma gĩgĩothe. Ningĩ ona kĩama kĩa UDA kĩrĩa tũrauma kĩu nĩkĩo kĩaingĩrire in fact gĩaciarĩirwo kũndũ gwĩtwo Karau kũndũ gwĩtwo Roririe ward na thutha ũcio gĩcoka gĩkindĩrwo kũndũ gwĩtwo Kiamba hĩndĩ ya wacagũrirwo Kawanjiko arĩ MP wa mbere wa UDA tũgĩtiriha rĩu. Koguo kĩama kĩrĩa tũngĩhoya andũ aitũ othe tũingĩre nĩ kĩama kĩa UDA kĩa DCP tondũ ũngĩrora wega mahĩtia marĩa monekete na matharaũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩkwo twĩkĩtwo matharaũ maya tondũ nĩ twehokire andũ matarĩ a kwĩhokeka na tukĩingĩra nyũmba ĩmwe tukĩingĩra ngari yao tũgĩthiĩ ũhiki o tũrĩa mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua tũgĩthiĩ ũhiki na ngari yene gũkinya kũrĩa rĩ rĩu tũndingĩ tukĩrwo ngari nĩ yagĩa andũ angĩ ageni angĩ ithuĩ tũtirĩ na kanya na koguo nĩ ngũhoya andũ aitũ mũndũ wothe tũraria rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ ngũmũhoya ithuothe tũnyitanĩre thutha wa Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma tondũ ndĩna mahandũ hau ndũkorwo na hinya mũingĩ ona thirikari iria ingĩ ciothe igathondekwo in the future nĩ tũgakorwo na mwario ũmwe na thauti ĩmwe ta andũ a kĩrĩma na tũrĩtĩkaga na mũico biũ njokeria andũ a kĩama iko ngatho nĩ tondũ wa gũthura na ndĩmere atĩ niĩ ndĩ mwana wao ndĩmarutĩire wĩra nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra na ndĩrakĩmahoya itĩna rĩa kerĩ rĩa mũrathima mũno. Nĩ thengiũ mũno thengiũ mwĩroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa studio nyuma na Mheshimiwa Joseph Ndung'u kuma wadi ya kĩama iko nĩ gũkũ Nairobi nyuma na wakiri Wacuka wa Kĩhenjo nake no wakiri gũkũ Nairobi nĩ akiuga akiumĩte mwena ũrĩa nĩ kũrĩa nĩ Moro nĩ Njoro na ici Njoro na tukiuma na Mheshimiwa gwĩtwo Isaac Bai kuma kũrĩa wadi ya Gĩthioro nayo ikĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngatho cia mwanya ndĩmwĩte mũthenya ũngĩ mwĩroreri na niĩ Ikua wa Mboci ndamĩtio haha nĩngũkorwo ngĩtwarana nawe nĩgetha ngũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho marĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma kũndũ gũtiganĩte orona gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gĩa na wĩroreri mwega tũcemanie twarũgia ithaa.